Akinyita shati akĩmĩrarũra, kĩanji kũhambata. Ĩĩ. Rĩu nĩwona rĩu nĩ mũthuri na nĩ ndĩ mwana na nĩ hinya ũcio no tũragiana. Ĩĩ, ndũngĩmũhota. Ndingĩmũhota, ndigana naniĩ. Ĩĩ. Anga atĩa ũguo tũkĩgiana niĩ ngĩnoga. Okay. Nĩekire ũrĩa ekire, nĩtwagĩkomire nake tondũ noguo twaplanĩte. Ala, nĩ akũhota rĩu, nĩ amanĩnji. Nĩ amanĩnji rĩu gũkoma naniĩ. Ĩĩ. Ngĩmũria rĩu ũramaanisha atĩa? Gĩkĩ nĩ kĩronda ona ndininĩte ona mweri. Na ndanji gũkua maĩ. What is next? Ĩti kũnjũraga ũkũnjũraga. No kũmũri ndamũri. Gĩkĩ nĩkĩ rĩu ũũ nũ? Ũũ nĩ atĩa? Mũreka ona mbere yaku ngĩmũria atĩrĩrĩ, onakorwo no gũcerekea rĩ, mũndũ aumaga agathiĩ kũndũ, ũgacerekea na airĩtu acio aku na ũrĩa ũrenda, ũgacoka ũgacoka wĩkĩ nyũmba. No ti kũrehe airĩtu nyũmba ta wĩ mwanake. Na ndũraigua thoni mbere ya ciana. Mũirĩtu okire, airĩtu acio erĩ makĩhũra. Yes, nĩ ndakũgeithia mũrata wakwa, wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K. Karibu sana, nĩ ndakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ĩno gũkũ gwitũ, na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Na ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania atĩ ndĩna ũhoro mwega ngũrehagĩra mũno kuma gwa kambuni ya Paul Comforts and Logistics. Nĩ makwendekeria mabuku ma ciana. We mũciari wĩna mwana, mwana hihi ũraigua ta aremereirwo handũ nĩ subject fulani, nĩ ũrona ta arathiĩ agacoka thĩ kĩmathomo, ta mũgũrĩre mabuku maya no ũgerie wone. Na ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩ kambuni ĩno ĩna mabuku mothe marĩa ũngĩbatara, subject ciothe kuma primary nginya secondary. Na ciana iria cihũthĩrĩte mabuku maya, mathukuru marĩa mahũthĩrĩte mabuku maya nĩ monete results njega mũno mũno mũno, ciana iga perform wega na cikagĩa grade njega. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngenagia nĩ atĩ mũthuri ũgwĩtwo Samuel Kimani wĩ haha ekaga delivery countrywide, countrywide. Ũguo o kũrĩa ũrĩ wetia mabuku nĩ makũrehwo nginya harĩa ũrĩ. Ũkũhũra namba ĩno ya thimũ 0725 268 660, 0725 268 660. Na nĩ ũndũ wa ũguo ndĩna mũirĩtu wa njerera kuma mwena wa Naivasha, na nĩ agũkorwo agĩtũhe rũgano rwake rwa maũndũ marĩa agereire, na agĩtũhe maũndũ make rũgano rwake. Nĩ ngwenda wĩikare hau nĩguo ũgĩthikĩrĩrie, wĩigue andũ nĩ mageragĩra maũndũ na challenges nyingĩ mũno, na nĩguo tũkĩmũteithia ũrĩa Ngai agũtũteithia, na onawe ũthome o kaũndũ kũgerera rũgano-inĩ rũrũ. Na nĩ nyendaga kuga atĩ itaneka rũgano rũrũ kana itanaingĩra rũgano-inĩ rũrũ kana ona itanera guest wakwa ageithanie, nĩ nyendaga kuga atĩ maũndũ marĩa marathiĩ kwario haha, ũcio ti mũrũgamo wakwa, ũcio nĩ mũrũgamo wa mũgeni ũyũ wakwa. Ũguo ĩyo nĩ njĩkĩraga disclaimer, maũndũ marĩa araria haha niĩ no platform ndamũhe. Na oho nĩ njugaga atĩ ũngĩkorwo wĩ hau wĩigue rũgano rũrũ nĩ rwario na nĩ rũrakũhutia handũ wĩigue ta ũngĩenda kwĩyaria, nĩ heanaga mweke kana ngakũhe platform ũgoka ũgaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ nawe ũkaria mwena waku wa rũgano. Ũguo ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũ introduce guest ũyũ wakwa na kũmũgeithia na kũmũnyita ũgeni. Kwerwo atĩa mũgeni wakwa? Wega biũ. Wĩ mwega mũno. Nĩ mwega biũ. Nĩ ngwenda ũrore kamera ĩno ũgeithie arata aya akwa, no mere wĩna mĩaka igana, tondũ niĩ rita rĩa mbere gũkorora ũguo ndonete wĩ kairĩtu kanini mũno nginya ngauga atĩ hĩ, ũyũ rĩ, ũyũ ndikwenda kũmwĩka interview no okorwo ndĩ under 18. No ũngĩcoka kũmenya atĩ ona wĩ mũciari na ngĩkĩona gĩbandĩ gĩaku ngĩona nĩ ũgĩkinyĩtie mĩaka ya gũkorwo ũkĩhota gũtua matua maku, ĩtiguo? Nĩ ma. Ũguo ũmageithie na ũmere marĩtwa maku, kũrĩa umĩte, tũcoke tũthikĩrĩrie rũgano rwaku. So uko karibu sana. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Lydia Wanjikũ. Lydia Wanjikũ. Nyandarua. Nyandarua. Ndĩ mami wa twana twĩrĩ. Wĩ mami wa twana twĩrĩ? Ĩĩ, ndĩna mĩaka 23. Actually wĩna 24. Ĩĩ. Tondũ nĩ ndarutania mathabu macio ndona rĩu wĩna mĩaka 24, tiga gũcoka kuga wĩna mĩaka 23. Ũguo wĩ mũndũ mũgima, ĩtiguo? Ĩĩ, nĩ ma. Rĩu wĩtagwo nyina waũ? Njĩtagwo nyina wa Piuri. Nyina wa Piuri kana nyina waũ? Kana nyina wa Gloria. Nyina wa Gloria. O twerĩ nĩ tũirĩtu? Twerĩ nĩ tũirĩtu. Okay. Ĩĩ. Karibu sana Thank gũkũ you. gwitũ. Na rĩu ndigũkĩenda ũrore kamera ĩno rĩu tũgĩthiĩ na mbere tũmenye gũciarwo gwaku ũrĩa waciarirwo, mamu wanyu, baba wanyu ũrĩa makũrerete, tũmenye kana waciarirwo wĩ ika, ũguo tũke tũkĩte, ĩtiguo? Ĩĩ, nĩ ma. Gũciarwo gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ erĩ. Okay. Airĩtu erĩ. Niĩ nĩ niĩ mũnini, hena mũkũrũ kũngĩra. Niĩ ndiũĩ mam. Okay. Nderetwo nĩ dad na mũtumia ũngĩ. Okay, dad na mũtumia ũngĩ. Yeah. Wauga ndũĩ mam nĩkĩ? Ndiũĩ mam tondũ ngĩciarwo niĩ ndiamũkorire. Aha. Yeah. Arĩ kũ? Apacire. Oh. Ngĩciarwo. Oye, ũguo we nĩwe last born? Nĩ nĩ last born gwitũ. Okay. Ĩĩ, no baba witũ nĩ akĩhikanirie. Mũtumia rĩu nĩwe wa ndera nginya nĩwe mami witũ. No nĩ hakinyire ihinda o tũkĩenderea na mũtũrĩre. O rĩu baba wanyu nĩ ahikania? Rĩu baba witũ nĩ ahikania. Ehe. Na mũtumia ũcio na tũkĩrathimwo na twana tũngĩ twĩrĩ. Ehe. Twa mũtumia ũcio. Okay, okay. Ĩĩ, no nĩ twaikarire. Ndĩ wa mĩaka 10. Ngai nĩ ahurũkirie my dad. Wĩ wa mĩaka 10? Ĩĩ. Nake dada akĩhurũka? Nake dada akĩhurũka. Okay. Agĩtũtiga na mũtumia ũyũ. Rĩu we na sister yaku na Niĩ ciana ici ingĩ? sisters yakwa na ciana ici ingĩ. Nĩ twakinyire hau ndĩ wa mĩaka 10. Mamu nĩ ndatwendithirie na gĩthomo yani. Mamu rĩu ũyũ? Ĩĩ. Okay. Mamu hĩndĩ ĩrĩa atwĩrire tũtige cukuru, nĩ anjirie gũtũteca. Akĩanjia gũtũhũra. Akĩanjia gũtwĩraga tũrutage wĩra mũritũ. Akĩanjia yani gũtũima irio. Okay. Yani atũbehavaga tarĩ ta tũtarĩ ciana ciake kabisa. Okay. No nĩ hakinyire handũ. Sister yakwa akĩona mũtũrĩre ũcio nĩ mũritũ. Okay. Tondũ nona rĩu oka agatũhũra. Okay. Oka okorwo nĩ ũtukũ okorwo ndũrutĩte wĩra, nĩ inegene gũtarĩ no reason. Ona sister yakwa akĩona mũtũrĩre ũcio nĩ mũritũ, Okay. ndekũhota. Tondũ akĩrĩ mũgima ye, akiumagara agĩthiĩ akĩonjeria mũtũrĩre wake. Okay. Nĩ athire na akĩhika. Okay. Tũgĩtigwo ithuĩ. Ĩĩ. Mam, na twana tũu twake. O rĩu we nĩ ahika nĩ amũtiga? Rĩu nĩ ahika nĩ atũtiga. Rĩu niĩ nĩ ndatigwo mũciĩ. Nĩ na mam. Okay. Mam nĩ twaikarire nake, still akĩnjĩra, akĩhe wĩra niĩ wa kũrutaga mũciĩ. Akĩnjĩra niĩ ciana ciake citikanatindĩre, ciana ciake citikanaikare citarĩ thambie, yani wĩra wa nyũmba. Nĩ aheire yes, na nĩndaũrutaga na ngarĩria ciana ciake cigathiĩ cukuru. Okay. Agoka hwaĩ-inĩ agatũkora. Dadi nĩ marĩ na ũrata na mũthuri. Okay. Wokaga gwitũ. O rĩu mam? Ĩĩ. Okay. Nĩ marĩ na ũrata na mũthuri. Ehe. Okaga gwitũ agaikara, tũgaikara kũu, tũkaria Okay. story. Nake rĩu na mũthuri ũcio? Na mũthuri ũcio na mam. Rĩu nĩ twamũmenyerete. Okay, rĩu arĩ mũrata wa mami ũyũ wanyu? Arĩ mũrata wa mami witũ. No nĩ twamũmenyerete, ona angĩokire mamu atarĩ kuo, nĩ twamenyaga ũyũ nĩ wa gũkũ gwitũ. Ĩĩ. No mũhaka tũngĩamũheire gacai anyue na arĩe, agĩterere mamu. Yes, mamu nĩ agĩire kana kangĩ na Okay. mũthuri o ũcio. Oh, ũyũ rĩu? Ũcio ũkaga. Ũcio wokaga? Ĩĩ. Okay. Nĩ agĩire kana kangĩ. Ĩtanairwo nĩ na kana ga kahĩĩ. Okay. Nĩ endereire gũka mũthuri ũcio ndatigire gũka. Okay. Agĩikaranga, makĩrera kana. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ thutha wa ihinda rĩigana atĩa kuma baba wanyu akua? Aikarire ta mĩaka 2. Okay. Akĩgĩa kana kangĩ. Rĩu nona rĩu nĩ twaikara na kana kau, nĩ tũkũrera, rĩu twagĩa twana tũtatũ. Na niĩ tondũ Rĩu wĩra nĩ waingĩha? Rĩu wĩra nĩ waingĩha. Nĩ ndatigagĩrwo kana kau, magathiĩ na mũthuri ũcio. Okay. Mamu nĩ agoka hwaĩ-inĩ agakora kana nĩ kaharĩirio, kana nĩ karĩire. No rĩu nona nĩ ndigĩirwo ta ndĩ ta mũruti wa wĩra nyũmba ĩyo. Nĩguo. No nĩ gwakinyire ihinda moka na mũthuri ũcio kawaida, ũrĩa mokaga, ithuĩ tũtikĩmenyete nĩ magĩũkaga. Nĩ mokire gĩthaa-inĩ gĩa thaa igĩrĩ-inĩ. Kawaida ngĩmekĩrĩra irio na makĩrĩa na makĩnyua. Ithuĩ tũkĩmatiga hau, makĩaria, ithuĩ tũgĩthiĩ tũgĩkoma. Mamu nĩ anjĩtire. Okay. Mũthenya ũcio akĩnjĩra, Wanjikũ, ndĩrenda ũgĩre kĩndũ he mũthuri ũyũ athiĩ akũnengere. Ngĩmũria kĩ, akĩnjĩra athiĩ akũnengere. Na nĩ ũtukũ ngĩmũria thaa ici ngumagario nũ. Akĩnjĩra akũnengera nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ egũkumagaria. Mũthuri ũrĩa tondũ ndakĩmũmenyerete rĩ, tũgakĩmũmenya ũcio nĩwe ũkaga rĩ, niĩ ndiaregire. Ndaumagarire. Na tũgĩthiĩ na mũthuri ũcio thaa igĩrĩ ũcio. Tũgĩkinya gwake, gũtiarĩ kũnene distance atĩ handũ hanene. Twakinyire gwake, mũthuri akĩhinga nyũmba. No ndahingire na kwanjia gũciria mũrango. Tũgĩkĩingĩra, tũgĩikara, akĩruga cai, tũgĩkĩnyua. Niĩ ngĩmwĩra ndũkĩnengere kĩndũ kĩrĩa mamu oka akĩnjĩra ndĩmũtwarĩre. Akĩnjĩra nĩ ekũnengera. Njeta. Njeterere. Okay. Tũgĩikaranga mathaa magĩthianga, ngĩmenya nĩ gwagĩkinya ũtukũ ĩ, nĩgetha nginũke kana gũtirĩ kĩndũ ũrakĩnengera. Nĩguo. Yes, nĩ twaikarangire akĩnjĩra nĩ ekũnyumagaria. Ndarĩ insist mũno ahingĩre mũrango. Ngĩmũria kũhinga mũrango kwa maanisha atĩa handũ nengere kĩndũ na nyinũke. Na nĩ gũtuku na ndĩrenda gũthiĩ gũkoma. Mũthuri ũrĩa no kũhinga ahingĩre mũrango ndaiguire kwa ndendire kũnjigua. Okay. Ngĩmwĩra nĩ nguga mbu, akĩnjĩra ndauga mbu nĩ akũnjũraga. Okay. Ngĩmũria mũramaanisha atĩa na ndiramenya ũguo mũrauga. Akĩnjĩra waikara hau. Nĩguo ahingire mũrango, ngĩona ahingire mũrango na konji, arathiĩ akĩhinga na ya igũrũ, agĩũka harĩa ndarĩ. Ngĩmũria maanisha atĩa ũguo, niĩ ndirakĩenda kũinũka. Rĩu Nĩguo. tũkĩanjĩrĩria kũbicana ciugo, kũbicana niĩ no kũnyita anyitire cati akĩrarũra. Okay. Agĩgũtarũra cati Ĩĩ, tondũ tondũ ũrenda cati yarĩ na ibungo. gũkũnyita kĩa hinya. Ĩĩ, Na nĩwe akĩnjarũra ũguo. ũgĩte mwana na mami ũrĩa wanyu. Ĩĩ, no ũrĩa ũgĩte mwana na mami ũrĩa witũ. Na nĩ kaũndũ magũbangĩte nake bado. No kaũndũ tondũ mamu nĩ amenyete, no nĩwe wanjĩrire tũthiĩ na mũthuri. No rĩu ũndũ nĩ ũndũ ũcio mabangĩte. Okay. Akĩnyita cati akĩmĩrarũra, akĩanjia kũhambata. Ĩĩ. Rĩu nĩ rĩu nĩ mũthuri na nĩ ndĩ mwana na nĩ hinya ũcio no tũragiana. Ĩĩ, ndũngĩmũhota. Ndingĩmũhota, ndigana na niĩ. Ĩĩ. Anga atĩa ũguo tũkĩgiana niĩ ngĩnoga. Okay. Nĩekire ũrĩa ekire, nĩtwagĩkomire nake tondũ noguo twaplanĩte. Ala, nĩ akũhota rĩu nĩ amanĩnji. Nĩ amanĩnji rĩu gũkoma na niĩ. Ĩĩ. Tondũ nona rĩu nĩ mũthuri na ena hinya, rĩu nĩ ndatwagiana mũno nĩ ndanoga. Rĩu niĩ hau nĩho breakire virginity yakwa. Okay. Mũthuri ũcio. Rũcinĩ gũgĩkinya. Ndiahotaga gũthiĩ, nĩ ndablindaga mũthenya ũcio. Akĩnyumagaria, akĩnjĩra inũka. Okay, okay, no ĩgũkumagaria No rũcinĩ. ĩkũnyumagaria kwanza kwarĩ thaa 11. Cia rũcinĩ. Cia rũcinĩ. Ehe. Akĩnjĩra uma. Ĩĩ. Thiĩ. Ehe. Ngĩmũria rĩu ĩ, ona itaumĩte ngĩmũria meaning ĩyo nĩkĩ. Ĩĩ. Akĩnjĩra we ndakwĩra Ume. Ngĩmwĩra kĩndũ kĩrĩa ndĩrakĩrĩtwo nengerwo rĩ kĩrĩa, akĩnjĩra we uma ũthiĩ. Nĩguo. Nĩ ndakiumire tũtiambicanire tondũ nĩ akĩrĩkia ũrĩa agũbangĩte. Niĩ ngiuma ngĩthiĩ ngĩinũka mũciĩ, ndiakorire mokĩrĩte, ngĩgũthagũtha mũrango. Mamu nĩwe wahingũrire. Ahingũra rĩ, ngĩmũria mamu, meaning ya ũyũ nĩ atĩa? Nĩkĩ ũtaranjĩrĩte ira hena ũndũ mũrabanga? Akĩnjũria ngatuĩka mũndũ mũgima rĩ. Raiya ĩ. Nĩguo akũria. Anjũria ũgatuĩka mũndũ mũgima rĩ. Ĩĩ. Ngai, ngĩrigwo mũndũ mũgima ningĩ. Ngĩmũria atĩa rĩu? Ũguo nĩguo gũtuĩka mũndũ mũgima? Akĩnjĩra irio iria ũrĩaga rĩ, thabuni ũrĩa ũhũmbaga rĩ, kila kĩndũ kĩrĩa wĩkaga ũkĩgaramagĩrwo nĩ mũthuri ũrĩkũ? Ũcio. Mũthuri ũcio. Ũcio ũguo nĩ kaũndũ mabangĩte. Rĩu nĩ kaũndũ mabangĩte. Ngĩmũria rĩu we wanjĩkania ũguo nĩkĩ? Kaba ũngĩnjĩrire thiĩ gĩbarũa onakorwo ndirakĩhota ngerehe 200 macio gũkĩra kũnjĩka kĩũndũ ta gĩkĩ. Nĩguo. Akĩnjĩra ũguo nĩguo mũndũ atuĩkaga mũndũ mũgima. Tũtiambicanire na mamu no kũingĩra ndaingĩrire ngĩrĩra. Ngĩrigwo meaning ĩyo nĩkĩ, nĩndarĩrire mũno. Gũgĩkĩa. Rũcinĩ mamu akĩũkĩra rũcinĩ ona ndegũtua ta ũrĩa ũndũ gwĩkĩka. Mũthuri ũrĩa na ndimuone na ndacoke. Mamu agĩũkĩra rũcinĩ akĩnjĩta, ngĩmwĩra niĩ ndĩraigua ruo na gũkũ ndirahota gũtembea. Okay, no mamu wanyu nĩ amenya ũrĩa gũthire rĩu na Nĩ nĩwe aramenya amwĩra. ũrĩa gũthire na gũtirĩ ũndũ aretwo ataramenya. Akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra mũthuri ũrĩa ũranjĩrire rĩ athire tanyita kĩa hinya, nĩ gũtheka athekire. Ngĩmenya hena kaũndũ megwĩka atĩa, megũbangĩte. Ngĩmwĩra niĩ ona gũtembea ndirahota gũtembea nĩ ũrĩa ndĩraigua ruo. Akĩnjĩra nĩ ũkũnjikaza tondũ ũguo nĩ watuĩka mũndũ Mũgima. Mũgima. Akĩndigĩra wĩra kama kawaida. Kwanza mũthenya ũcio akĩnjĩra nĩguo ndute mazoezi athimire gĩthimo gĩa kũrĩma. Akĩnjĩra no ũrĩkirie haha ũmũthĩ. Okay. Akĩndigĩra mwana, akĩndigĩra thambie indo, thambie nyũmba, njĩke kĩũndũ guothe nyũmba na nĩme. Nĩ ndekire ũguo. Na ngĩrĩma. Na ngĩrĩkia wĩra wakwa. Na rĩu nĩ ũrahota kũruta wĩra ũhana ũguo? Rĩu ngũgĩka atĩa na nĩ ĩrambindi. Nĩ ĩrambindi tondũ waga no ũkũhũrwo. Okaga kwanza agatũhũra ũru mũno. Na ciana ciake ndaracihe wĩra, we ciana cikare hau ũrute wĩra. Na rĩu hĩndĩ ĩyo sister yaku nĩ athire rĩu ũguo wĩ ika. Rĩu niĩ ndĩ wika, gũtirĩ mũndũ ũrandeithia. Rĩu nĩ ng'ang'ane na hali yakwa. Okay. Tũgĩikarire mweri wa mbere, mweri wa kerĩ ngĩ miss period. Nĩguo. Ndiamũririe, ngĩona tarĩ kawaida, ngiuga ah, taingĩ period nĩ ĩrũgaga. Ndiamũririe. Mweri wa gatatũ nĩguo ndoiguire ndĩna ndariri tofauti, ndiraigua ndirenda kũmuona, ndiraigua ndĩrenda kũtahĩka. Niĩ ndiamũririe, ndateng'erire kwa jirani ngĩmũria. Ngĩmũria ũyũ ndiraigua ũguo, akĩnjũria nĩ ũrona period, ngĩmwĩra ca, mĩeri ĩtatũ. Nĩguo njĩrie ndĩ mũritũ, ngĩmaka. Okay. Ngĩmũria kũritũha atĩa, akĩnjũria na mũndũ ũrĩa wakoma nake, ndiamwĩrire tondũ mamu nĩona nĩahete warning. Akĩnjĩra kaũndũ kau gekĩka ndikanauge. Oh. Rĩu nĩ ndakirire na kaũndũ ngĩmwĩra after thiĩ ndĩcirie nĩ ũndũ ndakoma ona nao. Ndakinya nyũmba ngĩciria ngĩona no mũthuri ũrĩa twakomire nake, ũcio nowe waheire kĩ ũritũ ũyũ. Ndaikarire ngĩikara ngĩrĩraga mũthenya ũcio gũtirĩ ũndũ ndarutire, mami okire akĩnjũria nĩkĩ itanaruta wĩra, akĩhũra. Okay. Akĩhũra. Niĩ ndiamwĩrire ũndũ, gũtirĩ ũndũ niĩ ndamwĩrire ona ũmwe. No gũkira ndakirire. Amenya wĩ mũritũ? Ĩĩ ndamenyete. Rĩu no ndateng'era kwa neighbor ndamũria, na neighbor anjĩra nĩ mũritũ. Rĩu nĩ ndamenya. Okay, rĩu ũguo mami wanyu ndũmwĩrĩte ũndũ? Niĩ ndimwĩrĩte ũndũ. Rĩu nĩguo tondũ wa kũmaka rĩ, ndiarutire wĩra. Kĩrĩkũ rĩu ngwĩka atĩa? Ngũruta atĩa nda, yani ngũruta atĩa mwana ũyũ ndĩ nake? Mami nona misbehaving iria aranji misbehave. Rĩu nĩ kũmaka kũrĩa ndiarutire wĩra ũrĩa ndigĩire. Ndaikarire. Agĩũka akĩngora gũtirĩ ũndũ njĩkĩte, no irio ndugire ndahe ciana, akĩhũra. Ahũrire mũno, ngĩona ndĩmwĩre, ngĩona aca, ndiamwĩrire. Na rĩu arakũhũrĩra kĩ tondũ ũrutĩte wĩra? Ndirĩ, tondũ ndinaruta wĩra ũrĩa gũtigĩte, na nĩ abataire kũndigĩire nguo ndinacihũra. Okay. Ndikũhũra. Nĩ ndakirire. Niĩ gũtirĩ ũndũ ndamwĩrire, ndamwĩrire no sawa, ndamwĩrire no ũndũ ndikũiguaga wega. Ngĩnjũria kana niĩ na ndware. Ngĩmwĩra niĩ ndikũigua wega, nĩkĩo itaneka atĩa? Kana ũrware. Akĩnjũria we na ũrware? Ndiamwarĩirie, ngĩkira. Gũgĩtuka. Mũthenya ũcio akĩruga, ndaheire irio tondũ ndinaruta wĩra. Niĩ ndiatindanĩrĩire. Ndararie tondũ nĩngũrĩkĩrĩte ranji ngĩrara. Rũcinĩ gũgĩkĩa. Ai, kĩmundi kĩrĩa rĩ, ndĩraigua ndirenda kũruta wĩra, ndirenda atĩa. No nĩ ndĩranji-force. Ndanji-force. Tondũ gũtirĩ ũndũ ingwĩka, nĩ ĩrambindi ndĩũrute. Ndaga kũũruta ngũhũrwo tũhũ. Bindi ndĩũrute. Ngĩikara na mĩeri 5 ĩgĩkinya. Na mĩihũrĩ tigũkĩhitha. Ĩkĩanjia kuoneka, akĩnjũria, nayo ũguo rĩrĩ, wĩ sawa? Ngĩmwĩra ĩ ndĩ sawa. Akĩnjĩra ũka tũthiĩ, ngĩthiĩ ngĩthimithia. Ngĩmwĩra ndĩ mũritũ. Ndahũrirwo ndĩ wa mĩeri 5 kuma thibitarĩ. Nginya gũkinya nyũmba. Ngĩanjia kũnegenia, akĩnjũria ihu nĩ rĩaũ. Niĩ ngĩmwĩra niĩ rĩ, ihu rĩ, niĩ ndĩrona tarĩ rĩa mũthuri ũrĩa wekire atĩa? Wandũmire gwake. Ngĩnjũria mũthuri ũrĩkũ? We ti ti thuri mwathire kũhang'arũrũka ona kũu? Ngĩmũria Ngai. Niĩ ndirĩ ndakoma na mũndũ ũngĩ in case mũthuri ũcio. Nĩwe mwana ũrĩkũ? Mwene mwana ũyũ. Akĩnjĩra nĩ maheni. Akĩnegenia na ndendire kũigua excuses ciakwa. Akĩnjĩra no no kwagĩa ihu, ũguo noguo ũkũrĩrĩra. Kana ũbuate nyũkwa kũrĩa athire. Rĩu ũkue. Rĩu ngue. Ndiamwarĩirie, ngiuga Ngai. Tondũ ndikĩũĩ na nowe wabangĩte njama ĩno na nĩkĩo ndagĩire ihu rĩ, nĩ kũrĩrĩra ndikũrĩruta. Nĩguo. Hau nĩho rĩu mama amenya ndĩ mũritũ, hau nĩho yani mateso yaingĩhire. Mama akĩanjia kũnyima irio. Okay. Mama akĩanjia kũhe wĩra mũritũ. Mama akĩnjĩrĩria yani ona ndendaga gũkĩa kana ndĩ mũritũ kana ndirĩ mũritũ, we bata nĩ ũrute wĩra ũrĩa wĩkuo. Nĩguo. Okorwo nĩ kũrĩma, thiĩ ũrĩme. Okorwo nĩ nguo inama, ũhũre. Ndendire kũmenya. Nĩguo. Ndayũmĩrĩirie mathĩna macio mothe nginya ngĩkinya handũ ha kwĩhingũra mwana. Okay. Ndakinya handũ ha kũhingũra mwana kwarĩ ũtukũ. Kwarĩ ũtukũ. Ndarũmirwo rĩu nĩ ndioĩ ruo rwa mwana rũkaga atĩa, thiaga nakũ. Ndaiguire karuo gĩũkaga gathiĩ, karuo gagoka gathiĩ, ndiamwĩrire. Ngĩkira. Ndakira rĩ rũcinĩ gũgĩkia rĩ maĩ magĩtũrĩka ngĩona maĩ mauma ngĩrigwo kwaminisha atĩa ngĩciria nĩ ũrĩa mamu aranteca na ũrĩa arahũra ndĩ mũritũ rĩ ta rĩngĩ nĩ kĩũndũ kĩu kĩragĩka atĩa kĩra infection. Nĩ ndiamwĩrire mamu agĩũkĩra kawaida akĩhe wĩra ũrĩa aheaga agĩka no ndĩna ruo rwakwa na ndiramwĩra tondũ nĩrĩo ingĩmwĩra ũyũ no anjũrage thaa ici. Ngĩkira akiuma nĩ athiaga ndaikaraga nyũmba. Okay. Akiuma agĩthiĩ no nĩ andigĩra mawĩra mahana kĩrĩ ai ngiuga ca ruo rũrũ rũrĩa rwazidi rĩ aca ngĩteng'era njirani ũrĩa wanjĩrire ndĩ mũritũ ngĩteng'era ngĩthiĩ ngĩmwĩra nĩ ndĩraigua karuo gagĩũka gagathiĩ gagĩũka gagathiĩ na nĩndona maĩ ngĩnjũria na thikũ ciaku nĩ nginyu cia kũgĩa mwana ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ ngĩnjĩra wĩna kĩ ngĩmwĩra no ibuku tondũ ndagĩthiaga kiriniki ndathiĩte rita rĩmwe ngĩmwĩra no kĩ no ibuku ndĩnarĩo ndũrĩ nguo cia mwana ngĩmwĩra niĩ ndirĩ ndirĩ kĩndũ ndĩnakĩo mũtumia no karecu oire na gacuka atũgĩthiĩ akĩnjĩra umagara ngĩthiĩ ngĩcokia mũrango tũgĩthiĩ ngĩthiĩ nginya thibitarĩ thibitarĩ ndathimwo rĩ ngĩrwo ihinda rĩa kũgĩa mwana nĩ rĩka atĩa nĩ rĩkinyu ndagĩtarĩ makĩra mũtumia angĩadimindwo mama akĩhũrĩrwo thimũ na ndokire no ndendire kũigua kana ndĩrathiĩ gũciara kana ndirathiĩ gũciara ye shughuli ciakwa kĩndũ oririo no nĩndaiguire wega biũ oririo nĩ ũgũka ngĩmũria ona ndoka atakĩ nĩ ndĩrathiĩ kũmũciarithia ũguo noguo acokirie ndokire mũtumia ũrĩa akĩndiga thibitarĩ mathaa magĩthianga ngĩrwo ndirĩ na hinya wa gũpush mwana ndirĩ na hinya wa gũpush mwana na thire theatre tondũ mwana nĩ akinyire ihinda na njĩra ndirĩ ĩrahingũka. Okay. Ngĩthiĩ theatre no gũcaini ndacainire maratathi ndaheirwo ngĩcaini ngĩthiĩ theatre ngĩthiĩ ngĩheo kana kairĩtu. Okay. Ngĩcoka mamu ahũrĩrwo thimũ no agũka ndangĩũka mamu nĩ ndĩguo mwana ya mwana ũguo mwana wakwa kũnjirwo na maku macio ma thibitarĩ o mũtumia ũrĩa rĩ no wokire hwainĩ agĩkora nĩ heirwo kana. Okay. Agĩthiĩ akĩra majirani majirani mokaga agoka na gakuo kamwe agoka na ũyũ ũguo ndĩ thibitarĩ no ye ndokire ona kũndora ũguo. Okay. Ona ndoĩ ndaciaririe atĩa ndoĩ atĩa mahinda magĩkinya kwa discharge o mũtumia ũrĩa wandehire nĩwe nderire na rũciũ nĩ nga discharge akĩnjĩra nĩ sawa ndũkamake nĩ ngoka gũkũruta koguo tũtiarĩhire kĩndũ no mwana twakũnjire tũkiuma tũgĩũka. Okay. Mũtumia tũtiakorire mamu mamu ndarĩ kuo ndarĩ na shughuli ona ndarenda kũmenya ye we ũciare ũtegũciara thĩna waku gĩũka mũtumia akĩnjĩra ikara nyũmba nona ũrĩa ũhana na kĩronda kĩu na mwana akĩnjigĩra mamu agĩũka hwainĩ kĩnjũri nĩ ũciarire ũguo waciara noguo ũkũrera ngĩmwĩra mamu ũguo ũramaanisha atĩa rĩu tondũ nona ndaheo na CS ona ndũrenda kũmenya ndaheo atĩa mwana no we no kũnjũria ũranjũria ona ndacugurikire ona ũrĩa mũndũ akenagĩrĩra mwana atĩ ũyũ nĩ arehe mwana gũtirĩ niĩ ndaikarire kũu gĩkinya mamu makĩruga. Okay. Mamu handũ mandehere irio araruga ngima na nĩrona ndingĩhota kũmĩrĩa ngima ĩyo nĩrona ndingĩhota kũmĩrĩa ngima ĩyo mamu akĩruga makĩrĩa akĩndehera marĩkia kũrĩa nĩguo andeheire rĩu ngĩrigwo ngima ĩno ũrĩa na ngũhota atĩa kũrĩa na wĩ wa CS na ndĩ wa CS na ndibataire kũrĩa ngima of course nĩndeyũmĩrĩirie na ngĩrĩa tondũ ndĩ mũhũtu na hĩndĩ ĩyo no ũrongithia na hĩndĩ ĩyo ndĩnongithia na kwanza ndĩ wa thikũ ndĩ wa wiki ĩmwe na ndaheo ngima yes ndarĩire gakima kau ndarĩire onakwa no kanini ngĩrĩa rũcinĩ okĩra ona ndendire kũmenya ndĩ wa CS o kawaida akĩndigĩra wĩra o kawaida thambia nyũmba thambia indo na thambia nguo ũnjĩre ndĩ wa CS ya wiki ĩmwe ngũhota atĩa kũruta wĩra ũcio no kũmũrora ndamũrorire ngĩmũria wĩna thama gĩkĩ nĩ kĩronda ndĩna mwana nginya ciakwa cienyewe cia mwana ndingĩhota kũhũra anjũririe tue wathire ũkĩhang'ũrũka ũkĩgĩa o ũguo ũrenda nũ ũrenda arute ciana ciake ci hau na ngĩciĩra cithambie indo maĩ me harĩa nĩ ũkũndahĩra ngĩmũria ndũkĩndahĩre maĩ Ũkĩndehera haha nĩ ngũkĩtũka ona kĩronda gĩkĩ gĩakwa nĩ ngũgĩthambia. At least ndiaregire. Ona ndatahire maĩ kĩnjũri tondũ kĩronda kĩramaanisha tondũ kĩronda kĩ moko. Ũguo nĩguo anjũririe. Kĩronda kĩ moko. Ngĩmũria kĩronda kĩ moko gĩtirĩ mwĩrĩ na mwana ũyũ. Ngĩmwĩra nĩ sawa basi nĩ ngwĩkaga ũndũ wothe kĩndugĩre cũrũ. At least ũkĩnjigĩra. Anjũria kana nĩ moko itarĩ ma kũingĩra riko nduge. Na akiumagara. Akĩndigĩra ira kama kawaida akiumagara. Na ndarĩrire mũthenya ũcio ngĩrigwo Ngai kana mami witũ e haha ũguo na njĩkwo maũndũ ta maya. Niĩ nĩndatigire akiuma agĩthiĩ na ndandigĩra irio na nguo na ciakwa na maĩ. Ngiuma nja. Mũtumia jirani ũrĩa wandehire ndokire mũthenya ũcio ndiũĩ kana nĩ gũgĩkanio akanirio kana nĩkĩ ndiũĩ. Mũtumia ũcio ngĩetera mũtumia wakwa oke ndokire. Ngiuga ngwĩka atĩa kĩmwanamke tondũ ndiũĩ ngwĩka atĩa. Na mamu thaa ici angĩnjĩra nyume rĩ ndiũĩ ngũthiĩ kũ. Nĩguo. No mũhaka ndĩkace. Ngĩnyita leso ngĩoha kĩronda kĩrĩa gĩakwa wega. At least ngĩkomia mwana wakwa hau. Ngĩũkĩra. Ngĩoya bucket ngĩthiĩ ngĩtaha maĩ na ruo rũrĩa. Ngĩũka ngĩikarĩra thĩ gatĩ-inĩ ka mbaũ karĩ hau. Ngĩambati magũrũ ngĩhũra nguo. Kwanĩka nĩ thĩna. Gũkĩũkĩra nĩ thĩna. Ye ndarenda kũmenya no bado no ndĩrambũrindi. Kĩronda kĩrĩa no kĩrandura. Mwana wakwa nĩ ararĩra indo ndigĩirwo tarĩ cia ũru. Niĩ ndarĩkagia anga wĩra thaa 10. No nĩndĩrataha maĩ ndĩroka mwana nĩ Na nĩ ũrahota kũruta wĩra? Nĩ ũkũbidi. Nĩ ũkũbidi ũnjikaze tondũ rĩu ũgwĩka atĩa? Kĩu kĩronda nĩ kĩratura. Nĩ maĩ nĩ wĩrirwo na wanega no ũkũhũrwo. Kaba ndute wĩra gũkĩra kĩahũre no na ndĩkĩonje. Na kũnyonjia biũ. Niĩ ndĩngĩruta ndarĩkagia thaa 10. Ndiahotire kũruga nĩ ruo. Ngĩingĩra ngĩkoma ngĩũka thaa 10. Ciana ciake cikiuga citirĩ cirarĩa. Imagine mwana nĩ mũnene no ndangĩingĩra riko aruge. Akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra niĩ ndutire wĩra ndaremererwo. Akĩnjĩra ndũngĩkuire ngũkore wĩ mũgũmũku no thaa ici wĩ muoyo no mũhaka ũrute wĩra. Ngĩmũria rĩu ũramaanisha atĩa? Gĩkĩ nĩ kĩronda na ndininĩte ona mweri. Na ndanjia gũkua maĩ. What is next? Ĩti kũnjũraga ũkũnjũraga. Akĩnjũria acio angĩ tondũ marutaga wĩra rĩ maregete gũkua nĩkĩ? Yaani anjokagĩria nginya ũkaigua nginya ũkũmwĩra atĩa. Nĩ arona ti atĩ ndarona no nĩ aracokia kiugo ũrona wĩ mũndũ ndarĩ na hope na mũtũrĩre waku. Twendereire nake. Ona kĩronda kĩrĩa tondũ Ngai nĩ mũnene nake. Still tondũ kĩronda kĩrĩa nona nĩ kĩreruha nĩ kũruta wĩra mũingĩ. Coke nĩ ndĩrambleed mũno. Ngĩmwĩra mami okorwo no ũguo rĩ ndũkĩngũrĩra ona akorwo nĩ cotton ĩ. At least ndige gwĩka atĩa kũita thakame ũguo mũno. Anjũririe kana nĩ mbeca gũthũkũma cia kũrĩa ĩ kana nĩ kũngũrĩra cotton. Ndiakũhenia niĩ ndoyaga nguo ngatarũra. At least ngekinga. At least thakame ĩtige gũitĩka mũno. Twendereire na mamu na mũtũrĩre o ũcio. Ngĩkinyia mweri bado still no ndĩraruta wĩra mũritũ. He mũthenya ũmwe ũgĩkinya wa gũthiĩ kiriniki. Ndathiĩ kiriniki rĩ, mamu nginya ndarenda kũhe mbeca cia gũthiĩ kiriniki. Ndarenda nginya gũcugurika kana ũrathiĩ rĩ na ũtarathiĩ. Ndarenda kũmenya. Ye ũkĩre rũcinĩ akwĩre ruta wĩra ũrute ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ na hwaĩ-inĩ akore ũrutĩte wage kũũruta one haro ũrĩa ũkũhũrwo. Ndendire kũmenya ndokĩrire rũcinĩ ndiarutire wĩra mũthenya ũcio. Ndokĩrire rũcinĩ ngĩharĩria kana gakwa ngĩthiĩ kiriniki. Ndĩ kiriniki ya mbere ngĩthiĩ ngĩmera ũrĩa ndĩrambũrindi makĩnjũria nĩkĩ ndiamerire tondũ ndarigirwo ndamera rĩ mekũndeithia naki. Ndiamerire ngĩthiĩ kiriniki ngĩcoka. Ndacoka rĩ ndiarutire wĩra ngĩũka ngĩkora akĩngora ngomete. Kĩnjũ nĩkĩ itanaruta wĩra ngĩmwĩra niĩ nyuma kiriniki na nĩnogire. Na design ĩrĩa ndĩrambũrindi rĩ na kĩronda ũrĩa kĩrandura rĩ ndirahota kũinamĩrĩra. Nĩ akinya final nginya ndĩrona at least haha nĩ ngũkua. No kũndora ndorire akĩinainia mũtwe. Mũthenya ũcio ndiarĩire. Aheire rĩu punishment ya kwaga kũrĩa. Arugire irio, makĩrĩa, makĩnina, magĩthambia indo, ndĩmwĩroreire, magĩthiĩ magĩkoma. Yambindire njũkĩre hau ndĩ, ndĩkiritĩkio na ruo rwakwa thiĩ nduge cũrũ. O ndĩraruga cũrũ akĩnegenaga, akĩũragia kana mũtũ ũcio nĩ ngũrehete. O ngĩnegenaga, ngĩmwĩra negena, ona ndigũkoma ndĩ mũhũtu. Ũrenda kũnjũraga rĩu, akinya final ũnjũrage. Ngĩruga gacũrũ gakwa ngĩiga hau. Ngĩnyua na korwo ndwarĩ na cukari ngĩnyua. Ngĩona at least nĩ nguona toro. Rũcinĩ ngĩũkĩra kawaida na ruo rwakwa. Hĩndĩ ĩyo ruo rwanduraga kĩronda. Kai, gũkinyanga ũguo nĩ ta ndĩrathiĩ kũgĩa mwana wa kerĩ. Na ndarakĩa, ye don't care. Ye ũkĩre kũhe wĩra waku ũrute. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu ndaremeirwo kũruta wĩra biũ. Gokaga agakora ũmwe nĩ ũrutirwo, ũmwe ndũrĩ ũrarutwo, akanegena. Ngamwĩra ũkũnegena ũrĩkie. No niĩ wĩra ũcio ndikũũruta rĩu ningĩ. Ona okorwo nĩ kũnjũraga, njũraga. Agĩkinya tũkĩbicana ũguo na mamu tũkĩbicanaga o ũguo. Ĩkinya kiriniki ya kerĩ. Ndĩ agĩtwara kana gakwa. Ngĩthiĩ gũtwara kana gakwa kiriniki. Hau nĩho twakoranire. Ndĩ kiriniki-inĩ ngĩkora na mwanake. Okay. Ũngĩ gũtiga baba wa kana. Rĩu hĩndĩ ĩyo baba wa kana ona ndakwaragĩrio na ona ndaragĩrio ona ndokaga nyũmba ĩyo ndiũ ndamuona. Rĩu ndakĩrĩkirie njama ĩrĩa magĩbangire. Ta rĩngĩ matieciragia na akĩenda. Okay. Ta rĩngĩ meciragia mekwanjĩrĩria kũndũmĩra ũguo. Oh, akarĩhwo hihi. Akarĩhwo. Ta rĩngĩ agĩciria nake Ngai akĩrega ngĩgĩa nda. Rĩu nĩ twakoranire na mwanake. Ndĩ kiriniki ya kerĩ. Arũgamĩte hau thibitarĩ-inĩ, akĩnjũria ũhoro mwega. Wauma kũ? Ngĩmwĩra ndauma kiriniki nĩ kũinũka. Mũgĩkũyũ? Ĩĩ, ndarĩ Mũgĩkũyũ, arĩ Mũgĩthii. Okay. Akĩnjĩra na nĩkĩ ũroneka ta wĩna stress? Ngĩmwĩra ĩĩ niĩ ndirĩ na stress, nĩ kũnoga, nĩ kuma ona. Akĩnjũria ũrathiĩ kũnene? Ngĩmwĩra ĩĩ, harĩa ndĩrathiĩ rĩ nĩ hanene na ndĩrabĩte na mwana. Akĩnjũria na nĩkĩ ndĩrakuona mata ndĩrakuona ta wĩna stress, ndũngĩikara handũ ũnjĩre? Ngĩmwĩra ĩĩ niĩ ndirĩ na stress, ndĩ sawa. Mwanake nĩ insistire akĩnjĩra na tondũ no akiuma kiriniki rĩ, tũngĩthiĩ harĩa ngũgũrĩre gacai. Nĩ Wanjikũ ngũkĩrega nĩkĩ na nĩndĩramenya mũciĩ ngũkora gũtarĩ irio. Tũkĩingĩra kahoteri, tũkĩnyua, tũkĩrĩa, akĩnjĩra etagwo atĩa, ngĩmwĩra, ngĩmwĩra na mwana, akĩnjũria mũikaraga naũ, ngĩmwĩra, nake akĩnjĩra aikaraga atĩa. Ngĩmwĩra nĩ sawa, nĩ thengiũ, akĩnjĩra no ende kũ mũtumia. Ngĩmwĩra nĩ mũtumia thaa ici rĩ, sawa. Ndaregire mũthenya wa mbere, ngĩmwĩra sawa. Ngĩmwĩra nĩ sawa, ta ngwandĩkĩre namba karatathi. In case ũngĩthiĩ wone thimũ ũhũrĩre rĩ, na ngũteithagie. Ngĩmwĩra nĩ sawa, akĩhe kanamba, akĩnyandĩkĩra na akĩndĩhĩra nduthi ngĩinũka. Mũthenya ũcio ndainũkire rĩ, ngĩkora mam aumire wĩra kũrĩa athiaga, nĩ okire tene andangũrĩra. Nona rũcinĩ ndikũrutĩte wĩra ndauma, ndathiĩ agĩũka. Ngĩkora ahũrĩte nguo na marũrũ, ngathambĩtie indo na marũrũ, nona mauchungu marĩa. Agĩũka, ngĩingĩra ngĩti-inĩ rĩa akĩnyitĩra mahĩndĩ. Ngĩnjũria uma kũ? Ngĩmwĩra nyuma kiriniki. Thaa ici? Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ nyuma kiriniki. Nĩ raini ngorire, rĩu ngĩbidi ndĩmũhe, ngĩmwĩra nĩ raini ngorire ĩ nene, twambidi tweterere. Na mwana bado still nĩ ekũrĩra na nĩwona kũrĩa ndĩrabuti. Ngĩnjũria tondũ ngĩhiũhire, ndũmuonaga indo nĩ ndũrĩ ũrathambia atĩa? Akĩnegena ngĩmwĩra rĩu ĩ, niĩ ndiuma na any option no tondũ ndirĩ na mbeca cia nduthi rĩ, no mũhaka thikao na nona ruo ũrĩa ndwĩ naruo. Mamu ndendire kũmenya anyitire akĩndindĩka. Ngĩgũa, ngĩgũthwo kĩronda kĩrĩa. Kĩronda kĩrĩa gĩakwa. Still kĩna mĩeri 3 no gĩtirĩ kĩrahona. Gĩkĩndura, ngĩanjĩrĩria kũ bleed. Nyingĩ. We, mamu ona ũguo rĩ, angũithirie. Rĩu ndaigĩte mwana, rĩu ndaigĩte mwana gĩtĩ-inĩ, rĩu nĩ kũbica tũrabicana. Ngĩngũthĩra ũguo, ngĩgũa, ngĩgũthwo kĩronda. Ũrĩa ndendire kũmenya. Akĩnjũria, ngĩmwĩra mamu nĩkĩ ruo ũranjikĩria ũguo nĩkĩ? Ndakora nyuma kiriniki. Na nĩ ingĩoka ndute wĩra ũrĩa ndĩraruta na kĩronda kĩrandura ĩ. Tondũ no ndarutire wĩra tene. Kĩronda kĩrĩa gĩkĩanjĩrĩria. Ndiũĩ kana kĩagĩire na infection thĩiniĩ. Okay. Kĩanjĩrĩria kũndura, kĩanjĩrĩria kũbleed. Ndarenda kũmenya o hau ndĩ bleed ĩrĩa ndarĩ nayo ĩkĩongerereka. We ona cotton ndangĩngũrĩra. Ngĩmũria gĩtũmi kĩo nĩkĩ, akĩnegena akĩnegena akĩnjĩra wĩra wakwa ndiraruta wĩra nyũmba na nĩ mũthenya ũmwe. Ndarenda kũmenya wĩra wakwa ndiraruta anga no kũrĩa na ti irio iria arahe. Mũthenya ũcio anjĩrire ndakwĩra ũguo ũrĩũkĩraga rũcinĩ ũgathiĩ gĩbarũa ũkarehe irio. Ngĩmwĩra nĩ sawa hatirĩ na thĩna noguo ngwĩka, okorwo nĩguo ũgũtua itua rĩ noguo ngwĩka. Gũgĩtuka ya ũcũrũ ũrĩa wakwa ndarugĩte ũtukũ, ndarugĩte ũcũrũ ngĩũkora matĩ ma ũnyua ngĩnyua. Mamwe ũrĩa anjĩrire still noguo ndarugire irio na ndaheire. Okay. Ngĩgĩkoma. Rũcinĩ rĩ agĩthiĩ kawaida na akĩhe wĩra o kawaida. Ngĩũkĩra na kanamba, ndirĩ na kanamba, ngĩmenya niĩ ngwĩre gũkũ na ndĩronire mũndũ ũkũhikia niĩ gũkũ ndigũikara. Ngĩhoya thimũ neighbor, ngĩmũhũrĩra mwanake wakwa, ngĩmũria wĩkũ, akĩnjĩra kũraihu. Ngĩmwĩra wĩ kũraihu ĩĩ, na niĩ rĩ ũrĩa ndĩraigua rĩ ndĩrenda gũthiĩ thibitarĩ. Akĩnjĩra tondũ ũraigua atĩ mwana kaĩ arwara. Ngĩmwĩra aca nĩ ũrĩa ndaigua no ũrĩa ngũthithirie na nĩ still na ndĩra bleed. No rĩu mwanake no wamwĩra ũrĩa gũthire na mbere? Ndinamwĩra, ndamwĩra ndĩrenda gũthiĩ thibitarĩ ndĩraigua ũru. No rĩu mwanake akĩnjũria wĩkũ, ngĩmwĩra ndĩ mũciĩ na ndirĩ fare ya gwĩka atĩa ya gũthiĩ. Mwanake anjĩkĩrire ciringi 500 akĩnjĩra we hamba nduthi ũthiĩ thibitarĩ nĩ ũkũnjĩra ũrĩa ũkwĩrwo. Akĩrenga thimũ, mũtumia agĩikĩrio 500 ngĩneo. Ngĩhamba nduthi ngĩthiĩ nginya thibitarĩ, ndathiĩ thibitarĩ ngĩmerethera, ngĩmera nĩ kũgũa ndagũa, ndagũthwo kĩronda rĩu ndaigua kĩna ruo. Ngĩnjĩra rĩu nahũrirwo mbica kĩronda kĩrĩa kĩoneke kana kĩna infection thĩiniĩ. Ngĩmera niĩ mbeca cia mbica rĩ ndirĩ, thaa ici ndirĩ. Akĩnjũria rĩu mamu tũgũgũteithia atĩa tondũ kĩronda gĩkĩ kĩroneka atĩ ndigi cia thĩiniĩ citirĩ cirahona. Niĩ ngĩmera rĩu ũrĩa mũkuona mũngĩndeithia. Akĩnjĩra no tũgũthecire cindano ya gũtigithia kũbleed. Ngĩmũria cindano nĩ mbeca cigana, akĩnjĩra ndikĩrĩ na 400 tondũ nĩ ngĩhũthĩrire 100. Makĩndĩhia cindano 100 magĩtheca. Akĩnjĩra ikara hau ndagĩka 5 wone kana nĩ gũtigatiga. Of course nĩ yatigatigire kũbleed. Ngĩtiga ona 300 ngĩthiĩ hau nja ngĩgũra cotton ya 100 at least ndige kũbleed mũno tondũ yableedaga nginya gĩgaitĩka nginya kũrĩa thĩ. Ngĩtigwo na 200. 200 ngĩhamba nduthi ngĩinũka. Ngĩkora mamu ndarĩ arakinya. Na rũrĩa rwakwa ndiarutire wĩra mũthenya ũcio. Ngĩingĩra ngĩkoma. Ndiatigwo na 200 guoko. Rwatigwo na 100. Rĩu ndatigwo na 100 ndiarĩ handũ ndatiga 100. 100 rĩrĩ ngĩoya hau hena kiosk kĩarĩ hau. Ngĩthiĩ ngĩgũra kamũgate. Ngĩingĩra nyũmba ngĩoya maĩ. Ihenya ihenya mamu kabla aingĩrĩte. Ngĩrĩa ihenya ihenya ũcio ũngĩ ndahithire ngĩhitha. Warĩa maĩ na mũgate? Ĩĩ, maĩ na mũgate. Ngĩingĩra ihenya ngĩrĩanga. Mama ticitagwo agĩkũria mũgate rĩ wauma kũ? Nĩguo. Ngĩrĩanga. Ũrĩa ndatigirie rĩ ngĩũhitha. Atĩ citagĩũka anjie kũnegena ndirĩ ndĩraruta wĩra inegene rĩrĩa rĩake akĩenda kũngũtha ngĩmũnyita guoko. Ngĩmũria mamu. Akinyita handũ nginya ũtaranjiguĩra tha. Ngĩmwĩra aca. Ũrĩa hakinya haha rĩ nĩ rĩu ũrenda kũnjũraga. No Ngai nowe ũtarĩ ũreka atĩa? Ũtarĩ ũrenda. Na mamu nĩ wakinyire handũ akĩnjĩra ũguo. Na nĩ twambicana ndamwĩra ũguo. Rũcinĩ ngĩũkĩra niĩ mwanake wakwa enda kũnjĩrĩte nĩ arenda kũhikia. Ngĩũkĩra ngĩmũria, ngĩmũria ng'ania wĩkũ? Akĩnjĩra ndĩ kũraihu ĩ nĩkĩ? Ngĩmwĩra hĩ ũrĩa ũranjĩrĩte rĩ nĩ ngũka. Rĩu nĩ ũrenda kũhika? Rĩu nĩ ndĩrenda kũhika tondũ ndakĩona mamu harĩa akinyia nĩ gĩkĩ nĩ gĩkuũ arenda rĩu ngue. Of course ndakĩhũrire mwanake wakwa. Mwanake wakwa akĩnjĩra nĩ ekũndũmĩra fare. Ngĩmwĩra ta ndũmĩra ũmũthĩ, niĩ ũmũthĩ ndĩrona ta tũkũrara kũ gwaku. Nĩ gũkũ tũtingĩrara. Mwanake ndacirĩkire tondũ nona rĩu yendaga chance yake endaga ahikie. Akĩnjũria we nĩ ũgũkua tũkuo? Ĩĩ. Tondũ ndiakĩrĩ na tũkuo tũingĩ. Okay. Ngĩoya tũkuo twakwa ngĩkĩka bagi, ngĩoya tũkuo twa mwana ngĩkĩka bagi, ngĩbanga mwana, mamu ndarĩ kuo. Mwanake agĩtũma fare. Ngĩnjĩra Okay. nginya karaũ rĩ, ũhũrĩre, wethe na wethe thimũ ũhũre, Ũhũrĩre. ũhũrĩre. Niĩ ndiabangĩte tũkuo twakwa, ngĩcokia mũrango. Okay. Ciana ciake citikĩrĩ cukuru. Niĩ ngĩmenya niĩ ndikwenda kũmenya gũkũ. Ngĩcokia kamũrango, ngiumagara, Okay. ngĩthiĩ. Ndathiĩ-rĩ, ngĩthiĩ karaũ ngĩgĩkinya, ngĩ-communicate na mwanake, mwanake akĩhe direction nginya gwake tondũ ndarĩ kuo. Okay. Akĩhe direction ngĩthiĩ nginya gwake. Ngĩmwĩra "Ĩ, ndũkĩhingĩte mũrango?" Akĩnjĩra etie jirani safi. Ngĩgĩtia jirani, ngĩhingũra, ngĩikara gwake. Okay. Akĩnjũria kĩrĩa tũgũkĩrĩa. Ngĩmwĩra wa thaa ici rĩ, ndiraigua kũ? Kũrĩa. Ndiraigua kũrĩa. Okay. Ngĩnjũria after ithaa rĩmwe nĩ ngũkorwo nginyĩte. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Ĩĩ, tũkĩingĩra tũgĩkoma na kana gakwa. Agĩũka. Aoka rĩ, okire na irio ci hĩu. Agĩũka tũkĩaria, ngĩmũhe karũgano ũrĩa mũciĩ gũkĩrĩ na ũrĩa mamwanjĩkania na kĩronda nĩkĩ gĩtarĩ kĩrahona na nĩkĩ ndĩra bleed. Okay. Mwanake anjĩre atĩ na thĩna kwana wamua kũikara rĩ, bata ndũkangi, bata tũtikagiane. Nona rĩu tũgĩikara. Tũgĩikara na mwanake wakwa, kĩronda gĩkĩhona, kĩrĩa gĩ mwana gĩgĩkũra, tũgĩkinya mwaka ũmwe. Rĩu nĩ muoyana biũ na nĩ Rĩu mwahikania. nĩtuoyana, nĩtwahikania. Ĩĩ. O mũthenya ũcio Ehe. nĩguo ndamũhũrire mbica, nĩguo ndamũhũrire thimũ mamu. Mũthenya ũcio Okay. ũtukũ. Ĩĩ. Mama akĩnjĩra onoguo nĩguo ndĩreciragia mwĩke. Oh, tondũ nĩ aramenyete wĩna mũndũ. Ĩĩ ndamenyete. Ũguo nĩguo ndĩrecirĩtie mwĩke. Ĩĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa hatirĩ na thĩna. Ũguo nĩguo ũracirĩtie twĩke rĩ, hatirĩ na thĩna nĩ ndamua O rĩu nĩ gũkena akena rĩrĩa wauma kũu. gũkena ndakena akena ndamwe chance eke ũrĩa arenda. Ehe. Nĩtwagĩikara na mwanake wakwa Ĩĩ. hatarĩ kũgiana, maica magĩtuĩka mega, ngĩriganĩrwo mwaka wa Na rĩu nĩ mbere. wathondekwo wagĩra. Ndathondekwo rĩu ndatiga kũ bleed, mwanake nĩ arandeithia wĩra, Ĩĩ. kĩronda kĩrĩa gĩgĩcoka gĩgĩka atĩa, gĩkĩhona. Ĩĩ. Kĩahona rĩ, mwanake tũgĩikara nake mwaka wa mbere, Ehe. mwaka wa kerĩ, Ĩĩ. mwaka wa gatatũ, Ehe. ngĩona mũtũrĩre ũyũ rĩ, tondũ ndakĩhikire na kana gaka no nĩndĩrona behaviors ciake nĩ mũndũ mwega rĩ, after ndĩmũgĩre ka, ndĩmũgĩre kana gake. Rĩu tũciare na mũndũ ũcio. Okay. Yes. Ũmũgĩre kana nĩ Rĩu ma. nĩ ndĩmũgĩre kana tondũ no mũtũrĩre nĩ wakĩagĩra na e wĩra na ndakĩhona ngĩgĩa nda Nĩguo. ya mwana wa kerĩ. Rĩu nĩguo twaikarire 2019 nĩguo ndagĩire nda. 2020 nĩguo corona yaingĩrire magĩbutwo wĩra. Okay. Ona nĩ mũthenya wakwa wa mbere ndarĩ andwara kwao, ndarĩ anjĩra no nĩtwaragia na mathainirwo. Okay. 2020 akĩnjĩra tũtikũmĩrĩria maica maya maritũ taũni after tũinũke gĩcagi. Na nĩ mũthenya wa mbere ithe tũkiumagara Okay. tũgĩgĩthiĩ gĩcagi. Ndarĩ na nyũmba tũikarire kwa mathainirwo. Na rĩu ndĩna gaka kanene na ndĩ mũritũ. Ĩĩ. Nĩtwaikarire kwa mathainirwo tũgĩikara tũgĩikara Ngai akĩngĩheo kana ndĩ bado still kwa mathainirwo ndarathimirwo na kana ga kairĩtu. Oh, rĩu gaka kangĩ ũrarĩ na nĩ karitũ. Ĩĩ rĩu rĩu ndarĩ mũritũ nake. Mweri wa ĩtandatũ nĩguo ndarathimirwo kana kau. Okay, rĩu 2020. Ĩĩ. Okay. Ga kairĩtu. Ndarathimirwo na kana kairĩtu still ndĩ kũu kwa mathainirwo Ngai nĩ atũteithirie mũthuri akĩona wĩra. Okay. At least tukiona mũtũrĩre ta weka atĩa ta wagĩra hanini. Ĩĩ. Mũtumia mũthuri hĩndĩ ĩrĩa agĩire wĩra rĩ, ikara mwaka mweri wa mbere, mweri wa ĩrĩ, mweri ĩtatũ akĩrĩhwo mũcara. Tũkĩmwĩra gũkĩra gũikara na mathainirwo ũrĩa after twake gwitũ. Okay. O kũu rĩu kwa Rĩu kũu mũciĩ. mũgaĩrwo handũ. Rĩu tũgairwo haitũ twake. Tondũ nĩwona mũthuri nĩ akĩona wĩra. Nĩguo. Na ndĩna ciana na ti wega gũikara kwa mathainirwo mũmenyerane. Akĩnjĩra nĩ sawa. Nĩguo. Rĩu tũgĩaka nyũmba ya rumu igĩrĩ. Rumu igĩrĩ. Ĩĩ. Okay. Tũgĩaka tũgĩgĩthama rĩu nĩ twanji mũtũrĩre rĩu ningĩ tũkĩanjĩrĩria kũgũra 1 gĩtanda gĩtĩ Tũindo ũguo. Tũindo rĩu twa nyũmba ũguo. Nĩguo. Yes, nĩ twagũrire tũkĩũmanĩrĩria mwana no marakũra ciana cigĩ mwana ũyũ mũnene agĩthiĩ cukuru still. Na ndarĩ na thĩna nake? Na ndarĩ na thĩna nake still, ona mathainĩ ndarĩ na thĩna wake. Rĩu nĩ mwaragia na mami ũyũ ũngĩ? Mamu ũyũ ũngĩ ca tũtirĩ twari nake. Okay. Ona nĩ aregire nginya kũnjoera thimũ, ngiuga okorwo nĩ arega kũnjoera. Sister yaku? Sister yakwa nĩtwaragi nake rĩmwe rĩmwe. Okay, okay. Twaragi nake rĩmwe, ona ngĩmwĩra nĩ ndauma na ndahika, akĩnjĩra nĩ sawa okorwo nĩ wahika rĩ mũtũrĩre mwega. Nona rĩu nĩ ndanjia ngiuga ah mama okorwo nĩ arega kuoya thimũ rĩ bata njikare mũtũrĩre wakwa thondeke mũciĩ wakwa. Thuri nĩ agĩikarire akĩthiĩ mwaka ũmwe ũgĩthira. Still mwana mũnene ndakĩrĩ cukuru na gaka nĩ kanini otwatigagwo mũthuri mathainĩ rĩu ndiũĩ nĩ wĩiru ĩ kana nĩkĩ onire ĩ kĩnjiriri kwĩra mwanake wake atĩ arenda mũgĩthiĩ arenda gabira ndarenda gabira gwake. Okay. Tondũ tũikarĩte nake na ndĩna mwana. Mwanake agĩũka akĩnjĩra mathainĩ rĩu nĩ ararehe thĩna ndarenda kabira. Kĩmũria rĩu ĩ kabira maanisha atĩa niĩ ngĩrĩ mũndũ na nĩ gũtirĩ ũndũ ndĩra nĩ ũndũ wanyona atĩ ndĩna mĩbango mĩũru. Still tũraikarania tiga na mathainĩ rũ rĩrĩa tũbange gwitũ. Mũthuri nĩ athire wĩra mathainĩ rĩu mathainĩ rĩu akĩona gũtirĩ kĩndũ araheo tondũ mwanake oka na shopping no nĩ ararehe gwake. Okay. Oka aheo mũcara no ararehe gwake. Anga kĩu nĩkĩo kĩnyongo kĩarehire nĩ mathainĩ rĩu kĩanjĩrĩria kuga mũgĩthii kĩarenda ahikie gĩthii akĩ-assist. Mwanake umaga ndiũĩ kana nĩkĩ ekirwo ona ndingĩeria tondũ acenjirie once. Okay. Okaga handũ Agĩcenjia o rĩmwe? Acenjirie once. Okaga handũ aingĩre gwakwa rĩ auma wĩra handũ aingĩre nyũmba rĩ aikũrũka kwa mathainĩ rĩu magathiĩ magathiĩ makaria ndiũĩ maragia atĩa makaria goka oka ngoma iria egũka nacio nginya ũkamũria ma karĩ kĩ mũrarĩrĩria na mathainĩ mathainĩ akwĩrire nĩ ũkũhika anjĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra okorwo ũrenda kũhikia mũtumia wake niĩ ndirĩ na thĩna no gwakwa gwakwa ngũmwĩra akũgaĩre waike atĩa wake tũikara tũrĩ erĩ tondũ niĩ ngũgĩthiĩ kũ na ndĩna mwana na haya na ũyũ ĩngĩrĩ na nĩ ũyũ mũtũrĩre ndĩnaguo mũciĩ tirĩ gwitũ. Mwanake rĩ ndanjiguire mwanake tũgĩikara wiki ĩmwe bado still no araheo maũndũ nĩ mathainĩ rũ still no ara mathainĩ rũ no aranegena. Mwanake akĩnjĩrĩria gũcenjia aikara thikũ igĩrĩ ithatũ itarĩ ndona behavior ta ĩyo ya mbere ya kerĩ ya gatatũ atarĩ oka nyũmba. Mũndũ ũcio Nĩambia kwaga gũka. Mũndũ ũcio ndagũtigĩire kĩndũ gĩa kũrĩa mũndũ ũcio ndagũtigĩire kĩ rũme nĩwe ume ũthiĩ gĩbarũa wathiĩ gĩbarũa mathainĩ wagoka kauga nĩ wathiĩ gwetha arũme we ĩ ũyũ aumire aumire thaa igĩrĩ athiĩ gwetha arũme nĩkĩo maramũhe irio aka atĩa mũthuri nĩ nona rĩu in case ũrĩa arerwo nĩ mathainĩ rũrĩ noguo aracamũka noguo hakiri ĩramwĩra mũthuri rĩ agĩũka mũthenya wa mbere okire na mũirĩtu itarĩ ndona Nyũmba. Agĩikara thikũ ya aikarire nja thikũ ithatũ thikũ ya kana agĩũka agĩũka na mũirĩtu okire na mũgĩthi ningĩ cigĩkĩthi kĩu nĩ ndaiguaga no kwaria ndiaragia agĩũka na mũgĩthi ũcio makĩaria rĩu nĩ ũcio no Rĩu me ndĩraigua nyũmba. Rĩu me nyũmba nĩoka nĩamũrehe nyũmba ta mũgeni ngĩciria mũthuri wakwa mũthĩ rĩ ta rĩngĩ nĩarehe sister yake itamu kana cousin yake ndikĩũĩ niĩ ndiakĩire na kĩnyongo ngĩmũria ngĩmwĩta ũrĩa ndamwĩtire ngĩmũria no ndehera mũgeni ngĩnjũria kĩu nĩ kĩũria ũroria ĩtangĩingĩra ũruge cai ngĩmũria rĩu woikara thikũ ithatũ nja ũka gwĩtia cai ndute kũ rĩu ndũngĩoka na iria na kĩrĩa na nĩ ingĩrugire mũthuri akĩndora ngĩmũria ya ona tũkĩaragia ũguo nĩ tũkĩ-introduce mũgeni ta rĩngĩ nĩ sister yaku na ndirakĩmenya tondũ magĩũka magĩikara manji gũkena ngĩnjũria atĩrĩrĩ wandora ũguo ũrona niĩ ta ingĩrehe sister yakwa nyũmba ngĩihũrĩria mũtumia mũũgĩ rĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro ngĩihũrĩria ngĩmenya ũrĩa erirwo nĩ mathainĩ rwethe mũgĩthii rĩ nĩwo ũyũ. Okay. Ndiaririe magĩikara magĩtheka makiumagara agĩthiĩ kwa mathainĩ rwo mamũirĩtu still Makiumaga magĩthiĩ kwa methĩnirwo. Okay. Makĩaria rĩu ndaiguaga magĩtheka. No rũrũ rũrandĩa ĩ. No ngĩrigwo ngwĩka atĩa, ngiuga ah, o ũrĩa makaumagarana bata nĩ ake nyũmba ĩ, niĩ ndakanjĩre nyume. Still maikarire na makiuma na magĩthiĩ. Mwanake agĩikara thikũ 3 still atarĩ oka. Mwanake ndarenda kũmenya mũrarĩa kĩ, mũranyua kĩ, mwana arathiĩ atĩa cukuru, ndarenda kũmenya. Okay. Niĩ no niĩ ndarĩmĩte na mũtumia nĩ arĩmaga mboga, ndarĩmĩte nyeni ciakwa. Niĩ ndathiaga gĩbarũa ndagũra gorogoro ya mũtu na nyeni ciakwa tũkarĩa na twana twakwa. Okay. Mathĩna rĩu nĩ arona rĩu niĩ ndirĩ na rũu. Mwanake athiĩ atathiĩ niĩ ndirĩ na rũu, ndĩ still ndĩ ndĩrĩ o haha. Nĩguo. Mathĩna rĩu akarehe thĩna, akarehe thĩna. Mwanake agĩũka na mũirĩtu still o ũcio ningĩ rĩa kerĩ ũtukũ. Magĩũka. Oka rĩ, okire nyũmba ũtukũ. Ona mũirĩtu ũrĩa kana Ona mũirĩtu ũrĩa still. Okay. Akĩmwĩra babe. Kwanza nini anjĩtire akĩnjĩra we ndũrĩ ũraruga. Ngĩmũria rĩu ũyũ ũraruga kĩ na ndũnarehe kĩndũ gĩa kũrĩa. Endete mũno gwĩtia cai. Akĩnjĩria cai, ngĩmũria cai rĩ we wathiĩ handũ ũngĩũkire na iria kawaida ũnjĩre nduge, ndingĩingĩrire riko ndĩmũrugĩre. Akĩmwĩra babe tokĩra tũthiĩ. Gũkũ ona ndirona ta kĩndũ gĩkũrĩo. Ndũramwarĩria na gĩgĩthiĩ. Ĩĩ. No nĩ ũraigua. No nĩ ndĩraigua. Makĩrana mũirĩtu akĩmũria tũrathiĩ kũ? Kĩra tũthiĩ tũthiĩ tũrore kana mamu nĩ arugire. Rĩu mararĩ na gĩgĩthiĩ. Okay. Kiuma. Magĩthiĩ. Ngĩthiĩ makĩigua magĩtheka. Magĩtheka makĩaria. Niĩ ndiatindanĩrĩire. Makiumagara. Magĩthiĩ. Mwanake ndekũrara. Magĩthiĩ na mũirĩtu. Rũcinĩ rũu nĩguo mokire hadharani. Na mũirĩtu ũrĩa? Na mũirĩtu ũrĩa hadharani. Ah, rĩu ningĩ ona ĩno nĩ too much. Mũirĩtu agĩũka ndaingĩrire agĩthiĩ kwa Mathai-inĩ. Ngĩmenya Mathai-inĩ nĩwe ũracinĩrĩra kĩũndũ gĩkĩ. Akĩingĩra akĩnjĩtia maĩ. O rĩu. Mwanake ma gwĩthamba. Ndiathire na kĩnyongo niĩ ndamwĩkĩrire o kawaida. Ngĩmwĩkĩra maĩ. Agĩkĩra nguo ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩkĩ ũreka? Kĩnjũria ndũrĩ na maitho ma kuona. Ngĩmũria onakorwo ndĩ na maitho ma kuona no ndirerewa. Bata ũnjĩre nĩ kũrathiĩ ũũ no ũũ no ũũ no ũũ menye nĩ atĩa. Ngĩnjĩra okorwo ndũramenya rĩ nĩ ũkũmenyerwo. Na njokeri mwanake agĩthamba agĩcenjia nguo agĩthiĩ kwa Mathai-inĩ. Rĩu nĩguo ũtukũ mokire ye na mũirĩtu ũcio na ũngĩ marĩ arĩu manyuĩte. Ngai manyuĩte nginya magatigĩra. Mũirĩtu ngĩũka magĩũka manyitĩte njohi na irio hĩu kwanza yarĩ ngũkũ na mũcere. Magĩũka makĩnjia njohi nyũmba ĩyo makĩrĩa. Rĩrĩa hau marahũra pati, nĩ ũrona mũndũ ahũra pati akwĩroreirie ũguo ta mũrimũ ta warogirwo. Maikarĩte o hau makĩnjĩra rĩu no othe nĩ gĩthii mararĩ gĩthii. Okay. No niĩ na nĩ ndĩ gabira nĩ njikarĩte ũguo. Makanicengenya, makaria makamũria rĩu gĩkĩ nĩkĩ tuonire. Makamũria maranuma mageciria ndiraigua. Okay. No kũmũria ndamũria gĩkĩ nĩkĩ rĩu ũũ nĩ ũũ nĩ atĩa mũreka ona mbere yaku ngĩmũria atĩrĩrĩ onakorwo no gũcerekea rĩ mũndũ aumaga agathiĩ kũndũ ũgacerekea na airĩtu acio aku na ũrĩa ũrenda ũgacoka ũgacoka wĩkĩ nyũmba no ti kũrehe airĩtu nyũmba ta wĩ mwanake na ndũraigua thoni mbere ya ciana. Mũirĩtu okire airĩtu acio erĩ makĩhũra makĩhũra ndageri kuga mbu Mathai-inĩ rĩu agĩũka okire akĩrũgama harĩa mũrango-inĩ akĩmera atĩrĩrĩ mũrage mũrage akue. Rĩu na gĩthii? Ĩĩ rĩu matigĩthii gĩothe rĩu. Ũkiuga ũguo rĩu still nĩ ndĩraigua no kĩaria nĩ gwĩtaragia. Makĩhũra mwanake aikarĩte hau no kũnjenjora ndararia. We ũragwo ũkue tũgũthika. Mahũrire makiumagara magĩthiĩ. Ngĩikara thĩ ngĩrĩra mangĩrigwo mũtũrĩre ũyũ ũrĩa ũrenda atĩa. Rĩu ningĩ ndoka kwa mũthuri ningĩ mũthuri nĩ agarũrũka ningĩ nĩ mũciĩ ngiuga ndigũthiĩ o gũkũ ũguo gũkũ no kuo mekũnjũragĩra. Mathai-inĩ rũcinĩ agĩũkĩra agĩtheka agĩtheka ngĩmenya basi Gĩkĩ gĩkiuma na niĩ ngĩmenya na nĩ gũkũ ndĩrauma. Ndĩragĩthiĩ kũna ciana igĩrĩ. Ndĩrathiĩ kũna ndirĩ ndirĩ handũ gwitũ ingĩthiĩ. Manjũraga nĩ sawa. Mwanake nĩguo okire rũcinĩ. Na banga mwerũ. Rwarutwo nyũmba na banga mwerũ cua. Banga. Banga mwerũ cua. Okire ndiũĩ kana agucĩtie bangi kana nĩkĩ. Okire akĩnjĩra Wanjikũ ndakwĩra ũũ. Ngĩhinga maitho na ngĩhingũra. Nguona haha ngũgũcecera guo ta nyeni. Na tũgũthiĩ harĩa na tũkũriganĩrwo. Ngĩamba kũmũria ũramaanisha atĩa? Akĩnjĩra nĩwona gĩkĩ nĩ gĩtũ nguĩte? Ngĩmwĩra ĩĩ. Ndakwĩra ngĩhinga maitho na ngĩhingũra. Nĩ no leso ndakuire ya mwana na kĩnyau. Na mwana Kĩgĩtũ? kĩnyau kĩrĩa rĩu kĩ blanketi kĩrĩa kĩritũ kĩa mwana. Okay. Mwana mũnini. Ngĩkua ngĩmũikia mũromo ngĩmũria rĩu ũrama akĩnjĩra ndakwĩra ume. Ndagĩka ithano ndakwĩra ume. Kwarĩ kĩndũ thaa ikũmi. Nĩ tigũkiuma. Cia rũcinĩ. Cia hwaĩ-inĩ. Ngĩmũria thaa ici rĩu ndĩramũririe nja. In case angĩndeng'eri na ahote kũra. Ngĩthiĩ kũmũria thaa ici thaa ikũmi ndĩrathiĩ kwesta ndare ĩ rũciũ rũcinĩ ngahota gwĩka atĩa? Ndakũria ndakũra ndakũra. Kĩingĩra nyũmba ĩno ũgũkorwo wĩ maiti. Ngĩona handũ hahaca. Handũ handũ ndakwĩrwo banga. Ndikwenda gũkua. Na nĩkĩo ũrahũrithirie kwa airĩtu acio. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Ngiumagara na twana twakwa. Ndathiĩ itoĩ ndĩrathiĩ kũ. Itarathiĩ ndĩrathiĩ ndĩ mbere kana thutha. No kumagara ndaumire. Harĩa hatiarĩ hanene na taũni. Tũgĩthiĩ taũni ngĩikara. Ngĩciria thinacara igĩkinya. Mwana wakwa rĩu heri ũyũ mũnene rĩ nderaga mam wĩikare ũguo nĩngũmũrehera kĩndũ gĩa kũrĩa. Ũyũ mũnene nĩ Ũraikara kũ understand. hĩndĩ ĩyo? Njikarĩte stage-inĩ ya ngari ũguo. 6 nĩ yakinya rĩu ndĩrarigwo ngũthiĩ kũ. Na rĩu wakinya handũ ũgakinya wĩ mũico. Rĩu ũkona rĩu haha wakinya nowe na Ngai waku. Ũgakinya 6 ndũĩ ũrathiĩ kũ wĩna ciana mwana nĩ ararĩra ũreka atĩa. Nĩ ndokĩrire ngĩmenya waha ndigũikara thĩ. Tondũ andũ aya othe ũguo rĩ na nĩ gabira yothe na niĩ ndĩ mũgĩthii ndĩ mũgĩkũyũ. Na niĩ ndiũĩ gũkũ. Ndĩrakũmenya wega andũ aya no mambangĩre kĩnjama ũrĩa marandora aya athuri aca. Ngĩũkĩra twana twakwa ngĩanjĩrĩria gũthiũrũrũka bado gaka kanini kararĩra nĩ kũhũta. Ngĩmenya mwana wakwa ĩ we ngũthiĩ kũrĩa thoko ĩrĩa ndogote kĩrĩa kĩ hau mũrĩe at least nyone kũrĩa mũgũkoma rũciũ gũkĩe tondũ ndiũĩ ngũthiĩ kũ. Ndiũĩ mũndũ ndiũĩ ndingĩcoka kũrĩa. Still ndathire thoko ngĩkĩra kĩrĩa matunda marĩa matetwo na marigũ ngĩhe mwana wakwa agĩkira. Ngĩũrũra ngĩona handũ harĩ kĩbanda ngĩmenya haha gwatuka haha nĩho tũgũka tũgũkoma na mwana wakwa. Yes, nĩ gwatukire gũgĩkinya thaa igĩrĩ ndĩrĩa taũni ngĩũrũra atumia makanjũria nĩkĩ ngĩmera ĩĩ ndĩ sawa. Nĩ ngari ndĩretha ya kũinũka. Hĩndĩ ĩyo marĩ ndĩna gwa kũinũka ndĩna gwa gwĩka atĩ gwa kũrĩa ndĩna stress answers cirandura. Karĩkũ nginya nguona kũ mũndũ ũngĩhe ciringi ithano ngũre tũtara tũrĩa twa answers. Gũtirĩ. Ngĩoya twana twakwa gũgĩkinya thaa ithatũ cia ũtukũ. O harĩa ndapakĩte kabanda rĩ ĩndĩ ngĩkora mũtumia ũcio nĩ ahingĩte. Ngĩingĩra hau tũgĩkĩra twana twakwa. Kana kanini gagĩkoma ngĩgakomia kũu nĩ ndakomirie Ũcirĩire kĩ? Matunda marĩa ndekire atĩ thoko. Ĩndĩ athire thoko ngĩetha matunda makĩrĩa magĩkira. Tũngĩ nĩ ndĩmakuĩire in case mwana ũyũ mũnini angĩanjia kũrĩra rĩ ũyũ mũnene nĩ araerewa. Nĩ ndĩramwĩra gũtirĩ irio na agakira. Gaka kangĩ nĩ kanini no rĩu gũtirĩ ũndũ ũkũmwĩra atĩ gũtirĩ irio akire. Ndakuĩte tũmatunda in case angĩũkĩra anjie kũrĩra matunda macio nĩ mokũrĩa. Tũgĩkinya gakabanda toro nĩ ũgũka. Ũngĩũka. Toro nĩ ũrĩa rĩu njikarĩte gaka kanini gagĩkoma ĩndĩ agĩkuĩte kĩ blanketi kĩu kĩritũ ngĩmũkomia ngĩmũhumbĩra agĩkoma hau. Na mũthuri ona ndarakũhũrĩra? Ona ndarahũrĩra. Ona ndarenda kũmenya. Kũrĩa mũthire mũtegũthiĩ ndarenda. Ye ndarĩ na raha ciake na ndarĩ na mũgĩthi. Na in case ũcio nĩwe mũgĩthi mamu wao arĩa endaga. Ndiũĩ kana nĩ akĩhikirie mũgĩthi ũcio kana ndahikirie ndekũmenya. Rĩu tũgĩkoma na twana twakwa rũcinĩ gũgĩkĩa. Nĩ bado rĩu tũmatunda tũrĩa ndakuĩte mwana wakwa Ngai rĩ ndokĩrire ngĩmera mama yai tũtũ ĩ tũinũke gwitũ matunda marĩa twana twakwa tũgĩũkĩrĩra kwa tũmarigũ tũkĩrĩa kana kanini gake gakĩnjĩra tũthi mũciĩ ngĩthiĩ stage-inĩ ngĩikara ndĩrarigwo thiĩ kũ njoke gwakwa ĩ kana thiĩ kũ ngĩona ndacoka gwakwa kũno gũkua mũthuri mũsamaria mwema akiumĩra akĩnjũria mũtumia arĩ mũgĩkũyũ akĩnjũria ũhoro mwega ndĩrakuona ũguo ĩ ngona ta wĩna kaũndũ ũreciria karĩ kĩ ngĩmwĩra ĩhĩ niĩ ndĩ sawa rĩu ngĩrigwo mũthuri ũyũ nake rĩ andora atĩa ona ũguo ngĩnjũria mamu ndũkanjĩtigĩre njĩra no ndĩrona to wĩ sawa ngĩmwĩra niĩ nĩ maĩ haha ũguo ndĩrĩ tũraingatirwo gwitũ gwakwa nĩ mũthuri ũtukũ na niĩ ndirĩ handũ ha gũthiĩ akĩnjũria kwanyu nĩkũ ngĩmwĩra Nyandarũa ngĩnjũria from here to Nyandarũa ngĩmwĩra ĩ wĩna mbeca ngĩmwĩra niĩ tiga mbeca ngĩona ciana ciakwa nĩ hũtu mũthuri andorire akĩnjiguĩra tha akĩnjĩra thaa ici ngĩkwambia ngari-inĩ na ũthiĩ kwanyu ngĩmwĩra ĩ nĩngũinũka gwitũ ngĩ-decide rĩu njoke kwa mother-in-law tũgianage na mother-in-law no rĩu thaa ici ndirĩ kĩronda na thaa ici Mother-in-law kana mama wa kambo rĩu okay okay gũkũ gwitũ ũyũ wa gũtecaga ĩĩ ngĩ-decide rĩu gũcoka kũu tondũ ona rĩu ndirĩ kĩronda na ndirĩ atĩa ndĩ sawa tũkũhota kũbicana nake ngĩmwĩra ĩ akĩnjũria kwĩ ngari cia gũthiĩ direct ngĩmwĩra ca no tũthire na nuthu nuthu akĩĩta conductor wa Naikuru akĩra mũirĩtu ũyũ ndĩrenda kũmũrĩhĩra athiĩ nginya Karau conductor akĩmwĩra na atũkinyiri Naikuru atũikie ngari ya gũthiĩ Karau akĩnjĩra wakinya Karau nĩ ũgũthiĩ ngĩmwĩra ndakinya Karau rĩ nginya gwitũ rĩ nĩ ciringi 200 akĩhe ciringi magana maigana 5 ndakĩhambi ngari ũcio niĩ ngĩũka nginya Karau ngĩkinya ngĩhamba ngari ya gũka gwitũ rĩu Nyandarũa rĩu ndĩ mzima mzima rĩu ndĩnjacĩte ndauga gũkũ ndathiĩ kũbambana na mama o ũrĩa akauga bata nĩ ahe nginya kũrĩa ndĩraikara ngĩũka ndikĩmenye kĩrĩa kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ ngĩũka gũka mũciĩ rĩ ngĩona ai kũu gwitũ ca kũu ngona ndariri ĩrĩa ĩkuo rĩ gũkũ nĩ gwitũ ĩ kana nĩ ndahĩtia njĩra nginya nginya mũciĩ kumbe mamu onire endiri mũgũnda akĩendia nyũmba akĩendia kila kĩndũ akiuma agĩthiĩ ai ngĩrigwo na nguo ici cia nĩkũ ũmũthĩ rĩ na mamu ũmũthĩ atuĩka atĩa e mũciĩ ngĩingĩra ngĩhingũra ngĩti ngĩingĩra kama kawaida ta gwitũ mũtumia ũrĩa wakorire rĩ nĩ mũtumia ũngĩ ngĩrigwo kaĩ gwitũ kũrandĩkirwo mũtumia wa wĩra ĩ kana nĩ kũhĩtia ndahĩtia maitho hĩndĩ ĩyo rĩ tũhũtĩte ngĩamba ngĩmuoya maĩ ona ndiamũririe ndamwĩrĩte amba ũhe maĩ ma kũnyua akĩhe maĩ ma kũnyua ngĩmũria we rĩ nũ akĩnjũria wanjũria ũguo nĩkĩ ngĩmwĩra tondũ gũkũ nĩ gwitũ na gũkũ nĩkuo njũĩ nĩkuo mũciĩ ngĩnjũria ngĩmũria akĩnjũria mũciĩ akĩnjũria we nũ ngĩmwĩra nĩ ũrona mũtumia ũrĩa ararĩ gũkũ ũcio nĩwe mami witũ ngĩnjũria ũcio nĩ endiri mũgũnda akiuga gũkũ kwĩna heho nĩ ararwara akĩendi mũgũnda akĩendi nyũmba ithuĩ nĩ ithuĩ twende ngĩmũria ekũ akĩnjĩra Ngai ngĩmũria wĩna namba yake at least ona tũkĩmũrie akĩnjĩra ĩ ndĩna namba kumbe namba athire agĩcenjia ĩrauga UCBC mũndũ ũngĩ ngĩhũrĩra sister yakwa sister yaku ĩ rĩu sister yakwa kũu arĩ sister yakwa nake ndoire thimũ rĩu ngwĩka atĩa mamu nĩ mũgũnda ngĩmũria ndũrĩ na mũndũ ũngĩ at least kana nĩ auntie arĩa makĩrĩ kũu akĩnjĩra ndĩna auntie ũmwe ĩ mũngĩmũhũrĩra igue kana nĩegũgũte nĩegũteithia niĩ ngĩmũhũrĩra auntie kiugo kĩrĩa anjũririe anjũririe okorwo gwitũ nĩ kũrĩa tũremete rĩ we nĩwe tũgũkũhota ngĩmũria rĩu mwanjũria atĩa ndirĩ handũ hangĩ ingĩthiĩ tiga o kũu kwanyu auntie mũtingĩnyita guoko at least ndĩrũgamie akĩnjũria rĩu ithuĩ tũkĩremetwo nĩ gwitũ we nĩwe tũgũkũhota na bamĩrĩ ĩyo yaku Ngai ngĩrigwo rĩu ĩ kũu nĩ kũmana kũu gũtirĩ ũndũ ingĩteithĩka ngĩũria mũtumia ũcio tũtingĩikaraga nawe ĩ at least nyone kana nĩ nguona ibarũa 1 2 3 nyone kana nĩ ngũhota kwĩrũgamia Mutumia akĩnjĩra niĩ na ngũteithie no mũthuri wakwa thĩ nĩ thĩna ndangĩtĩkĩra. Mũtumia ũcio akĩnjĩra nĩ mũgũkoma ũmũthĩ rũciũ mũmenye kũrĩa mũgwĩka atĩa gũgũthiĩ. Ũtukũ ũcio ndahũrire nĩ ũrĩ watarania ithabu ũreka ithabu rĩkaingĩranwo rĩtiraingĩranwo kũrigwo rĩu ũgũthiĩ kũ ũkũingĩrĩra ha na twana twaku. Nĩ kĩndũ ndonire nĩ chance kana ndĩyũrage na ciana ĩ kana njĩke atĩa. Ngĩona aca nakwa gũkua ca na ũkue we ũkue ũtige twana twaku tũtarĩ tũrakua tũteithũrwo twanjie gũthĩnĩka ũrĩa ũthĩnĩkĩte. Ngĩona aca ũcio nĩ gũgĩkĩa. Mũtumia ũcio akĩnjĩra nĩ ũramenya kũrĩa ũgũthiĩ. Ngĩmwĩra niĩ rĩ haha nginyĩte nĩho mbere na nĩho mũico. Ngĩthiĩ niĩ na ngũteithie no mũthuri wakwa nĩ kĩ nĩ thĩna. Ngĩmwerewa ngĩmwĩra rĩu niĩ itua rĩrĩa ngũtua itua rĩrĩ rĩmwe nguma haha thiĩ nginya Naivasha. Ngĩthiĩ Naivasha no wĩ mũndũ ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ mũndũ no ndathiĩ kwanjĩrĩria mũtũrĩre tondũ mwana aciaragwo atoĩ aroka thĩ ĩrĩkũ atoĩ aroka thĩ gũkũ noguo na niĩ ngũthiĩ gwĩka atĩa kwanjia mũtũrĩre wakwa itoĩ ndĩrathiĩ thĩ ĩrĩkũ itoĩ ndĩrakorana nao na nyamũ ĩrĩkũ kinye kimetokea no tũkwenderea tondũ ndirĩ ndiũĩ mam kũrĩa arĩ ndiũĩ gũkũ nĩkuo kwarĩ gwitũ ingiuga nĩ gwitũ no nĩ kwendirio gwĩka atĩa. Sister akwa e kũraihu kũrĩa sister akwa aranjĩra rĩ ti atĩ aikarĩte wega nĩ aranjĩra nĩ mathĩna maragiana na kĩ na mũthuri. Kai gũgĩkinya gĩthaa gĩa thaa ithano mũtumia akĩhe ciringi magana maigana merĩ. Ngĩona mũthuri wakwa agũkora gũkũ rĩ nĩ akũhũra inege ngĩona gũkĩra kũrehera mũtumia ũngĩ thũgũthũgũ rĩ kaba nyume ciana ciakwa. Hĩndĩ ĩyo mũpararĩte mwana rĩrĩ Ngai ciana ciakwa cirarĩra at least ona cione handũ cingĩhurũka. Thaa ithano ĩyo ĩgĩkinya ngĩmenya niĩ o ũrĩa mwana aciaragwo atoĩ aroka thĩ ĩrĩkũ na nĩguo ngũthiĩ nyanjie mũtũrĩre wakwa Naivasha. No ngari ndahambire ngĩthiĩ nginya Naivasha. Naivasha nĩ njũĩ mũndũ nĩ njũĩ ndĩrathiĩ kũ nĩ njũĩ ndĩraingĩrĩra mũrango ũrĩkũ. Akinya Naivasha ngari na nginyi Naivasha stage andũ marandora ĩ nĩ ũrĩa mũpararĩte makamenya ũyũ ũyũ ca. Ngĩmenya ngiuma hau gĩthaa gĩa thaa mũgwanja-inĩ ngĩũrũra Naivasha tondũ ndikĩmĩũĩ. Ngĩũrũra ngĩmenya atĩ in case kũngĩtuka na menye ngũingĩrĩra haha nyumĩrĩra harĩa rĩu nĩ ithabu rĩa gũtuka. Ngĩmenya ciana ciakwa ĩ mwĩ haha sawa. Tũkiumagara tũgĩthiĩ thoko nguo tũgĩthiĩ tũgĩethaga kĩrĩa tũkũrĩa thoko o tũkĩroraga tũkĩbanda gaka nĩ twaka karĩ tũngĩingĩra ũguo na tũkome tũngĩingĩra ũguo na tũkome tũkĩhũraga ithabu rĩu. Nĩ twarũrire na tũkĩona kĩrĩa tuonire na tũkĩrĩa kũu thoko tũkĩhũra ithabu gũgĩtuka. Still nĩndabangĩte ndamenyete karumu gaka ũguo tũngĩingĩra ũguo na tũkome gĩbanda-inĩ rĩu gĩbanda-inĩ rĩu tũkĩingĩra bado still ndĩna tũreco twakwa twa ciana na ira ciana ciakwa cirĩ o hau na gĩko kĩao. Ngĩmenya ĩno mũtiahũna mũtiarĩa matunda ĩ nĩ mwarĩa thikũ ithatũ mũtirĩ marĩa. Ngĩmenya o nĩguo ĩ sawa. Tũkĩingĩra tũgĩkoma twasurvivire gũkũ Naivasha wiki ithatũ na ciana ciakwa tũkomaga stretch-inĩ 3 days tũkauma okorwo rĩu ũrathiĩ kwa mũndũ kũhoya gĩbarũa mũndũ akũrora ũguo rĩ akũrora gĩko kĩrĩa wĩnakĩo rĩ ona gĩbarũa kĩu ndegũkũhe akwĩra gũtirĩ. Thikũ ithatũ tũgĩ survive thikũ ya wiki ya kana nĩwe ĩyo ĩrathiĩ kũrora rĩu nĩ twamenyera nĩ twatuĩka tarĩ chokora rĩu wa mtaa na twana twakwa still ndĩna twana twakwa ndiateire. Nĩho handũ hakinyire mũtũrĩre ngĩona aca hii life ni ngumu kaba thiĩ harĩa rĩ gũtirĩ rĩkĩ o kũu kaba thiĩ rĩki nyingĩre kũu rĩki na twana twakwa twĩtumbukize kũu tũkue tondũ nĩ ndakĩona nĩ mũtũrĩre wakwa waga no reason ndirĩ mbere ndirĩ thutha njikarĩte ũguo rĩu nĩ wiki rĩu mweri ũrathira tũstĩci-inĩ nake Ngai no ndandige tondũ mũndũ augĩte rũciũ gwakĩa kwathiĩ ũkahora nginya rĩki njeterere njethe handũ hatarĩ andũ Tutubukize kuona ciana ciakwa kũrĩa tũkaumĩrĩra at least tũgũkorwo tũkuĩte na ciana ciakwa tũtigakorwo tĩ handũ tũgateceka. Ngai no akĩrehe mũsamaria mwema mũtumia tũikarĩte akĩnjũria rĩu hĩndĩ ĩyo ndahana ta mũndũ mũgũrũku tondũ nĩ gwĩciri mũno mana wĩna stress wĩna depression wĩna kĩ ciana nĩ cirarĩra wana ta mũndũ yani ũtarĩ focus akiri. Mũtumia ũcio agĩũka agĩnjũria ũhoro ngĩmũria ngĩmũrora ndiamũgeithĩkire ndamũrorire ũguo ngĩrigwo nake ũyũ rĩ akĩmenya marĩa marangerera coke anjĩrĩrie kũnjĩra akĩnjĩra ũhoro ndarĩ mũtumia na ndarĩ mũirĩtu arĩ gatagatĩ-inĩ akĩnjũria ũhoro ngĩmũrora akĩnjĩra ngeithĩka ngĩmwĩra nĩ kwega akĩgeithia twana arĩ na mandathi akĩhe twana twakwa ngĩmũrora akĩnjũria mũirĩtu njũkaga thoko ĩ na nĩ nguonaga bado still na twana tũtũ twaku gũkũ thĩna nĩ kĩ na wĩikare handũ ũnjĩre hĩndĩ ĩyo ndĩramũrora ĩ maitho nĩ magaitĩka ndarigwo ngũmwĩra atĩa ngũmwambia ha ndĩmũrĩkĩria makanji gũitĩka maithori akĩnjĩra tiga kũrĩra nĩ ngũgũteithia onakorwo nĩ handũ ha gũkoma wĩmenye harĩa ũgwĩka atĩa ũkwĩnyitĩrĩra. Still ndimwĩrĩte ũndũ ndamũrora ũguo ngarĩra akĩona mũtumia ũcio nĩ mwega mũno tondũ andorire ũguo na ndanjenjerie atĩrĩrĩ ta ndige kĩondo gĩakwa thoko nguoe ngũtware mũciĩ na twana tondũ ti wega mũirĩtu mwana mũnini tawe na wĩna twana ũgĩikara gwaku. Ndiamwĩrire ũndũ akĩoya ciana akĩkua kana kau kanini akĩnyita gaka kangĩ akĩnjĩra tũthiĩ niĩ ngĩmũbuata tũgĩthiĩ tũgĩkinya mũciĩ akĩhe maĩ ma gwĩthamba akĩnjĩra ndĩthambe akĩnjĩra we tuliza akili at least akili cicoke no mwai nĩ ũkũnjĩra nĩkĩ kĩreka atĩa kĩrathiĩ na mbere. Tũgĩthamba arĩ na ciana akĩthambia ciana akĩĩkĩra nguo na akĩhe nguo ciake cia gwĩkĩra ngĩikara ngĩkoma ngĩkoma thikũ ya mbere thikũ ya kerĩ nĩguo anjũririe ngĩmũhe story mũtumia ũcio akĩnjĩra niĩ njikaraga gũkũ no niĩ ndĩna airĩtu anene no airĩtu akwa rĩ matikaraga kũ gũkũ niĩ nĩ njikaraga na njikare twĩna twĩnawe. Ngĩmwĩra nĩ sawa okorwo nĩ ũkũnyitĩrĩra at least nyone okorwo nĩ hakwa na nyone handũ ingĩikari na twana twakwa na njĩke atĩa na nĩcukuru. Mũtumia ũcio akĩnjĩra nĩ sawa. Juzi juzi airĩtu ake makĩhũra thimũ makĩmwĩra mũirĩtu ũcio mũraikara nake rĩ niĩ tũtiramwenda kũ kũu tondũ tũtimũĩ kũrĩa aumire ndũngĩmenya mũirĩtu ũcio kana nĩ kũragana mũtumia ũcio arenda kũmaiguithia matiraigua. Ai ngĩrigwo atĩrĩrĩ ngwĩka atĩa ona nĩguo juzi ndĩrahũrire ithabu ndĩrauga kai gũcoka street-inĩ o kũrĩa ndĩrarĩ rĩu nĩguo mũtumia ũcio ngĩmwĩra ta njethe namna ũrĩa ngwĩka gũkĩra njoke street-inĩ nona twana twakwa nĩtũmenyerete gũikaraga gũkũ at least tũkarĩa tũkahũna rĩu ningĩ nyanjĩrĩrie gũcoka street-inĩ tondũ ndiũĩ ngũthiĩ kũ ndiũĩ ngũthiĩ gwitũ ĩ gwitũ nĩ kũrĩa itarĩ gwakwa nĩ kũrĩa itarĩ rĩu haha nĩho mũico wakwa niĩ ndacoka street-inĩ no kwĩyũraga. Ngĩnjĩra we rĩ tafuta namna ũkuona mbeca ũkombore kũ gwaku ngĩmũria ngwetha kũ ibarũa nĩ icio gũtirĩ kĩ ndathi ndona at least mwana wakwa arĩe ndona 200 magana maya merĩ rĩ ngwĩka atĩa namo. Ngĩnjĩra rĩu niĩ harĩa ndagũteithia rĩ na ngũteithie no airĩtu akwa matireka atĩa matirenda. Rĩu nĩho hau gwakinyĩte story yakwa ngũrigwo ngũthiĩ ha kwanjĩrĩria kũ mũtumia ũyũ anjĩra nyume kana ngũcoka street-inĩ kana ngũthiĩ kũ sijui Ndũrĩ na handũ ha gũthiĩ no mũtumia ũcio bado rĩu ũrĩ o kwa mũtumia ũcio ndirĩ still kwa mũtumia ũcio. Ciana nĩ kwa cirĩ ciana nĩ kwa cirĩ rĩu ndiũĩ ndĩ so confused ndiũĩ ngũcoka street-inĩ tondũ nokuo ngũcoka tondũ ndikĩũĩ no mamu nĩendirie gwitũ. Rĩu mamu wanyu nĩ ũrĩ waigua kũrĩa akoragwo kana nĩ mũrĩ mwaria nake rĩngĩ? Tũtirĩ twaria nake rĩngĩ no nĩ njiguaga fununu mafununu ũguo sister yakwa no ũranjĩraga juzi araiguĩte fununu mamu ona gũkũ Garissa. Okay. No Garissa. No ndũĩ rĩu Garissa nĩ Mũndũ Ningĩ ona ndũngĩthiĩ kũu. Ona ningĩ ndũngĩthiĩ kũu. Na ningĩ rĩu ona gũkũrora ũguo arigwo atĩrĩrĩ, ũyũ nake rĩ oka rĩ, no aũ? Na ona mũtirĩ thakame ĩmwe nyingĩ. Niĩ nĩguo ndigĩtwo hau rĩu nginyĩte mũico wakwa hau. We, pole nĩ ũndũ wa macio ũgereire, no nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩona njĩra. Nĩ maingĩ mũno macio ũgereire, na nĩ ndĩrona maũndũ anga mũndũ nĩ ageragĩra maũndũ maingĩ makamumia ngoro tondũ we na makamũruta ĩtiguo. Rĩu nginya kandere ndĩrĩ yacoka gũkwarĩria? Ndarĩ acoka kũnjarĩria. Na onawe ndũrĩ wenda kũmwarĩria rĩngĩ? Rĩu nĩ ndamũhũrĩire thimũ ndĩ stage-inĩ, ngĩmũhũrĩra thimũ, anjĩrire ndikanamũhũrĩre thimũ mũtũrĩre-inĩ wake. Ngĩmũria rĩu wĩ mwana waku, ĩ mwana waku arakĩrĩa kĩ? Ndarenda kũmenya. Ndendire kũmenya. Anjĩrire niĩ rĩ maũndũ ma mwana rĩ niĩ ndiũĩ, na akĩrenga thimũ. Na thaa ici ngĩmĩhũra amũteja, na ndingĩenda maũndũ marĩa maruo marĩa njikereire kũu kwao. Pole sana kairĩtu, wĩ mũirĩtu mũnini na nĩ ũgereire maũndũ maingĩ mũno. No you have still nini, your future is still bright. Wĩna mĩaka ĩyo rĩ, na Ngai nĩakũhete ciana rĩ, ciana nĩ kĩrathimo na ndũkeyũrage. Ona wagerera maũndũ maritũ mũico mũico rĩ, kwĩna anja tondũ Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩgiĩ kĩ mũtũrĩre waku. Ũndũ ũrĩa ngwĩka no kũ request arata aya akwa, mũndũ ũngĩkorwo hihi ena handũ kana no ende gũkũ host, ũgĩthiĩ hihi ũikarage kũu na agagĩkũheaga kawĩra ga kũruta ũkona gĩa kũhe ciana ciaku rĩ, no agwĩte na no akũ host, tiguo? Kana hihi mũndũ ũngĩkorwo wĩna wĩra angĩgwĩtĩra. Rĩu nĩ mwĩ mwena wa Naivasha? Ndĩ mwena wa Naivasha thaa ici. Ĩĩ. Heana namba yaku ya thimũ haha. Namba yakwa nĩ 0745 48 67 26. Cokera. 0745 48 67 26. Marĩtwa wĩtagwo atĩa? Lydia Wanjikũ. Lydia Wanjikũ. Ĩĩ. Thengiũ mũno Lydia, na tondũ nĩ wagĩũka ũkona wacia rũgano rũu rĩ, tũkũrwĩkĩra mĩtambo-inĩ tweterere Ngai eke kwenda gwake, ĩtiguo? Na nĩ agwĩka maũndũ manene, ndũkamake. So arata akwa ngũmũtigĩra hau, na Ngai wa muoya mũrathime, nĩ tũmwendete mũno. Thank you. Mũrĩ agathikĩrĩria, rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani Wang'ang'a na nyumĩte company ĩgwĩtwo Paul Comfort Logistics. The appointed distributor wa educational resources ta mabuku, na ndutithanagia wĩra na publishers megatũ, na mabuku maya makoragwo mandĩkĩtwo nĩ arimũ professionals, seasoned teachers. Nĩ ingĩkũria na gĩtĩo, we wĩ mũciari, ũgũrĩre mwana waku mabuku maya. Nĩ mabuku mega mũno, nĩ mekũmũteithia thĩinĩ wa performance, na nĩ subject ciothe, Gĩthwaĩri, subject ciothe. Na mabuku maya nĩ ta KCSE English paper 1, paper 2, paper 3 demystified na smart composition, top student series ya class 8 na form 4, na KCSE masterpiece revision. So no nĩ subject ciothe. Ũngĩenda kwaranĩria naniĩ, namba yakwa nĩ 0725 268660, 0725 26 86 60. Nĩ wega mũno na Mwathani amũrathime.